fortunate iho dare kuveine wa monogo mute terivito kumakyo hoine legwa na legena maitike feria mehia matune otagakarako daka meya kuje suryo horivia rego bosia mehia maitumuru kuka dayate muigana wa daisi kuko bosate muigana wa rwedo wewa wekerero na wote hivyo moru kumokori dorigethimi kono nyedero dute magogona majino nyamugaiti geigana mete ya Lebanoni ya goshina mwathi wa kwana yomane menyinyi magogona matende okenihina ive nyare mogekera murogwa kehuro konyo kare katoigera moga tenge mae mare ame moyo goka dayate muigana wa daisi kuko bosate muigana wa rwedo wewa wekerero na wote hivyo moru kumokori dorigethimi kunyokirite mehia oga tokinya wega ine wafafa newe gore kugikirite oyo mohero mehia na kubothigu koro niedero dunga meshe koine kana maudoine maikero shiako digere shabawa gokogokera ure modhigi kera shiare figu goga dayate muigana wa daishi kuko bosate muigana wa rwedo wewa wekerero na wote hivyo moru kumokori dorigethimi goga dayate muigana wa daisi kuko bosate muigana wa rwedo wewa wekerero na wote hivyo moru kumokori dorigethimi na waharie na ngoro citu nitukenaga mahinda maria uratwariria nitukena mahinda maria uraturunga nitukena mahinda maria uratutara mwathe tutiri na nganja nawe tona kuona ugika tona kuona ukihotana tona kuona muthamaki ukihingura mirango tona kuona muthamaki ukiambararania tona kuona muthamaki ugikira na hinya na njira nene mwathe ni ndiragutia ndi tondu muthenya umuthi Jehova niwe waoi na twihande getha twaririe ndura maraturorera ona ni muthamaki meguka gutwirorera Jehova twa declare atirira riri muthamaki ni ria cenjia riyurite hinya waku riyurite utugi waku na mahegania maku mundu othe muthamaki handu hothe aratwirorera kana wira-ini kana nyumba-ini mwathani kana toro twarie hinya waku turie muthamaki mahegania maku monekane Jehova ni ureteithia muthenya umuthi mwathani ni urambarara muthenya umuthi ni urereka tondu gutangatha mahinya mothe ma ngoma maho mothe
moria moru meruguro maguru maito magogona mothe marutagwo Jehova matire na kanya rigi marho mothe mama jini marho mothe mama Sonic marho mothe ma Illuminati marho mothe muthamaki matomagwo matume andu matukaniro mahinda maria kigo kirahunjio matume muthamaki andu matikanyite uria kurahunjio mothe ni twakiria maroho maya twategetha muthamaki andu ni marahono mothe family ni irakorwo ihiko ni irarugama mothe ni andu ni marahonoka tando baba ni ureka nuge tando wene witanire ni guthira mbere kuwitanira baba twaria hinya waku studio no muthamaki ti studio ya kawaida Jehova tumetuite kigongona giaku tugutite muthamaki kigongona kirakana mwaki uyo waritina mandiko maku ati kigongona gitikana hore mwaki mwathani twakania mwaki waku wa roho twakania mwaki waku wa roho twakania mwaki waku wa roho mwathani reke ithuĩ tũkĩario tũhũthĩre tũtikũria meciria maitũ tũkũria meciria maku tũkũria mũthamaki ũrĩa ũrenda twarie tũhũthĩre mũthamaki we no tũhũthagĩra no tũtũmĩte nĩ watũmbiri nĩ tondũ mũthenya ta wa ũmũthĩ mũthenya tũramenya kwĩna ngoro iracenjia tũmenya kũrĩ andũ maragarũrũka kwĩna ũhotani mũno na mathaki ũronekana tũgũtia tũgũcokeria ngatho mũthamaki ũrĩa ũgwĩka no gũthiĩ na mbere gwĩka tũgũtia tũkũnenehia thĩinĩ wa Mwathani Yesu Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Wow, thank you so much. Na karibu sana we ũratwĩrorera mĩarahuko ya ũmũthĩ harĩa ũrĩ gũkũ Kenya nĩ mĩarahuko tondũ nĩ mathaa mũgwanja ĩtigĩtie kuota na tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ we ũratwĩrorera harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ wĩ Kenya na diaspora. Karibu sana na tugagĩkena mũno makĩria nĩ ũndũ waku tondũ ndũtumaga ikuhĩ no ũndũ ũrĩa ũngenagia nawe nĩ ũgunĩkaga nĩ tũĩ nĩ wĩyaragia no koiga nĩ ũgunĩkaga na tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Thank you tũgacokia ngatho na kũrĩ arĩa makoretwo magĩtũrũmĩrĩra kuma rĩrĩa mwaka ũyũ wambĩrĩirie na rĩu tũrorete kũingĩra August no matukũ ũrĩa marathiĩ matengerete barora kũingĩra August maũndũ nĩ maingĩ mũno makĩrĩ kuo na tũgacokeria Ngai ngatho ona tũgacokia Ngai ngatho tondũ kumagara na gũcoka nĩ tha cia Ngai tondũ kuona bathi ĩrĩa ya Modern Coast na tũgakĩhe family ciao pole gũkua andũ ta acio magathiĩ magakwĩra handũ hamwe rĩ na we nĩ woimagaria na ũgĩcoka rĩ na rĩkĩo discourage andũ arĩa moimagaraga na makariganwo nginya nĩ kũhoya hwaĩ-inĩ ũtanoimagara na wacoka rĩu ta imagine wathiĩ na ngari wacoka wega ndĩnagwa ndũnona thĩna wacoka wainũka woka wĩigĩrĩire onakuo nĩ toro wendete rĩ I mean wariganĩrwo ũrĩa nginya gũtũra na gũcokia imagine koguo nĩ wega rĩmwe onokorwo ndwendete kũhoya rĩ ĩraga Ngai kaũndũ waimagara na wacoka nĩ tondũ gũthiĩ na gũcoka nĩ kwa Ngai tarĩu ona acio matanyĩtwo nĩ megũcoka ndiganonire mũtumia wa ndereba ũrĩa wakuĩte andũ acio ũrĩa aronekaga akĩgirĩka koguo no mamwe ma maũndũ marĩa mathiĩte na mbere na gũkĩhanĩka bũrũri-inĩ ũyũ na kwĩna accident nyingĩ mũno cironekana nĩ njũĩ we ndũracioya ci cia kawaida no tũcione tarĩ cia kawaida nĩ ngũrikĩra hau barũthi rĩu nĩ wakĩona koguo na twĩ matukũ maritũ mũno makĩria fact where we are heading to no tugire nĩ tough times ũkĩrona iria cia covid nĩ tondũ noguo ũrĩa ũnyuaga thakame anyotete makĩria mũnyotere wake o ũrĩa tũrathiĩ tũthiĩte noguo ũrambata ĩno mabũrũthi rĩngĩ andũ nĩ tũya maũ he mũtumia ũrangorire ndikwenda ũkĩmũgweta rĩtũ na arataragĩria ũhoro wa mũthuri wake nĩ mũndũ mũnene mũno gũkũ thirikari-inĩ na nĩ araugaga atĩ na haha nĩho haramakirie atĩ mũthuri wake hĩndĩ enda kwambarario athiĩ harĩa iria-inĩ hau hakuhĩ na iria rĩ hakenjwo handũ hana tarĩ kaburi agaikio hau kaburi-inĩ kau kenjwo handũ iria-inĩ agoka tũthuri tũkuhĩ tũkũrũ mũno tũkamũrutĩra igongona tũkĩaragia agĩikara hau na akarara hau tũgoka mũthenya ũngĩ tũkaruta tũkamũtiga hau agĩikara hau na akarara hau ndukũ cigana ithatũ atĩ athiĩ wĩra-inĩ mbeca iria heagwo kũu wĩra-inĩ promotion iria heagwo kũu wĩra-inĩ ndari horo story tũraragia na mũtumia ndari horo mũtumia wa mũthuri ũcio aheo promotion nyingĩ mũno na iheo after kũrutũra igongona rĩa kaburi kenjetwo hakuhĩ na iria koguo bũrũri nĩ wega andũ mamenye kwĩ maũndũ mangĩ marahanĩka nginya thaa ici andũ makona tarĩ oro ũguo ariko mũndũ nĩ araume ndikorwo kiuga he mũndũ ũmwe ndikana igwĩre story yake ndikorwo kimũgweta haha atĩ hingo ciothe nĩgetha athurwo athiĩ akaingĩrio nda ya ng'ombe
aikara nda ng'ombe muthenya mugima Kenya ino ndiari horo Kenya no nda ya ng'ombe muthenya mugima auma mukamucagura mwaritereni muri othe o aikara ndeo ya ng'ombe kabisa na ndogire gitirifu kiria turi na season iria turi ni season andoge tufati ko tukihona ndeka na muno taro mbesa maniginyirira fago ya mahoya tukufati ko tukihoya muno ni tando kwena mundu mage muno marahanika na this for between now na kaida karia tothe ginya guthurana ni kaida ndaugite hangiuga ni kaida ngoma nda ukona mitino mingi muno ngoma nda ginya thakame itike muno tando kwena andu matahoya guria tuhoyaga kwena matetikirio twitikitie metikitie na mwitikirio ngi ati no ginya maite thakame nigetha maingirite no na ithuĩ barothi nĩ tũramakahuta atake na mahoya na bũrũri ũrĩa kũra mahoya marĩa tũrahoya mũthenya ũmũthĩ na nĩ tũgũcũthĩrĩria mũno tũkũrongoreria mahoya nginya tandũ gĩthurano kĩrĩa kĩroka na ndakora ngoma tũkũmũiga rungu rwa magũrũ maitũ ndarĩ na kanya ngai no nginya hotane no tũkĩmakĩria tũkũrĩkĩra ũhoro ũcio makĩria. Okay. Sorry, good. So karibu anyway nigetha mwitwaro athiri ya mahoya na tutana kiingira hau no wega nguririkania ati hadi Balozi Ridge nitwatigitie tofuroti tuna na Balozi Ridge kire hali ya mwena wa Gitengera ndagika 10 kuma Kitengela town and of course ndagika 2 kuma highway ni ya Namanga kilomita 3 kuma ona ndigucini kinyaga 3 kuma hare KAG University na handu ha tutiahendagia ngoro na twina bahati tondu ni turahotire kuona drone footage ya kundu gukuria kuhana mwana rimwe ni wega gukiroragira itura na ona turahotire kuona ginya mbica cia Gitengera kuma na iguru tondu Ngai ni aratuhotithia riu kuma na iguru riu ni turahota kuma na iguru tigo he mbica mahoni kigongona hey kuma na iguru biye cia kuma na iguru iroka ni iroka muno gwaje tondu ni tumoire ya Gitengera ya drone view andu no yendo wengi matiwe Gitengera na matiwe ure Gitengera rakura I wish andu no mamenye Gitengera ni kuga atia Gitengera gwiciria in the next 5 years go corona more than 5 universities because as we speak kwina KG University, East African University, hena proposed Kampala University tukagigwa tutagitwagireirwo no Ngai no mwehokeku ndikire haraihu na project ino na of course upcoming gukire nyingi muno ciroka tondu Gitengera ni kundu kurakura na ihenya muno makiria na koguo ni wega riria ukuigithia handu abo menye maundu maitura riu na kundu kurakura na njire hana atia koguo Gitengera ungirwa ni kundu kurakura na ihenya muno makiria ungirwa drone footage ni gukwira ni kundu developers mara invest na manyumba na nyumba ta ile jake ile kwa jake hari ile jake na tawacio ni nyingi muno ngikuruka na barabara iyo we have so many developers maigirite area yo na kundu ku ni kurakura na njira nene muno makiria surprisingly brought citu ci 2 minutes kuma highway ni 2 minutes and of course 10 minutes kuma Kitengela town 2 minutes tuirigeire na turendia na in fact neighbors ni gwaka Maraka we have 2 neighbors Maraka na on hari ungiurakirio turi guku na tutigetie brotinya peke yake just 4 plots kogo twenda ko bukunie Gitengera ni kirimo tomba guthimira kumwe tukamba gweterera nigetha tuonie andu kiria turamenderia kogo tukuonetie Gitengera ugakorwo at least wina knowledge ya ni kuragura turendia 2.6 million kuri mundu wa cash ni 2.4 million, installment 2.6 million, a deposit of girimagana matano icio inguri heka hora kwa ihinda rĩa mwaka mugima niturama ici besha ni ndike tukuhite ihinda rĩa mwaka mugima no tikuga ati taito itire tayari taito cierede na nitwaheanaga plot free kwa mundu wothe uragura Balozi Ridge ya kure Ndaya Pwani koguo na ginya taito transfer no free koguo thogora ucio ni inclusive of title deed ucio wa 2.4 million na ndukarige no hena kia twaheanaga kia Ndaya Pwani ni inclusive koguo ri citigaite cia inya peke yake investor serious na mundu wothe wendaga gwaka mucio wa guikara kanona kundu ngi develop na ndie mucio ucio this is the right place renda uke inbox yako itigarite broti inya peke yake Gitengera tigitengera aigoro nducerete kuo of late na nitwage kuonia ona ure gukihana waya 0798 008 008 0798 008 orosho korwo uri mwega na unit yake ndine irathirire unit yake ndine irathirire na tu ndine message nyingi cie WhatsApp cia andu marenda unit yake he mugunda no ndo kerena Mr. Maina ndreciria ni akurekereria he kaitha twaratigithwo nacio ciake ndire sure kana ni akurekereria but ndirehoka ni gucirekereria tondu riu ri andu amaretia mapu na mugunda wa twena guo ri in fact
Mũndũ ũcio na broti ngera broti 35 no nĩ tondũ nĩakĩenda gwĩtigia ikacia kĩrĩa ndekuire kiuga gũtirĩ kũndũ atarĩ tigagia kanyamũ by the way rĩu rĩ gwĩcingĩria gwĩka rĩ no nginya cirekereria. I have so many people mandũmĩire marenda mabu tukumeka atia rĩ koguo rĩ we ukwenda ndikomba kwanĩrĩra kani ekunena kande ekuneana. I may be having that information tondahota kuonera ningĩ mwĩtie makĩria rĩ koguo rĩ mũndũ ũrendaga unit yake na nĩokete inbox anjarĩrie toima haha ndĩmwĩre kana hau nĩ kanyamu gĩa gũkĩneanwo tondũ harĩa hangĩ unit yake nĩ thiru yothe meisha yote. Koguo we ũrahĩtũkĩrĩirwo na nĩ ũrarĩ interested njarĩrie nĩgetha tũhota kũmera nĩ twahingũra methie mabu mũno no hatiĩtene kanene kau ndĩrakĩria. Koguo twarĩkia ũke inbox ya 0798008008 wanjaga ũkinyĩre Mr. Maina 0720203721 tũkĩrorekana nĩ gũkĩona kanyamu aini no tũroya video na no akiuga tũroya 4K na Black Magic and of course na drone. Koguo rwĩmbo rwaku rwa gĩthakara twĩna slots igĩrĩ itigarĩte cia offer koguo nĩ 15 uko nĩ ũrabatara na ũtwarĩrie 0718443333. Movie nĩ ĩrarĩkire mũthenya wa ira why movie ĩrĩa rĩu thaa ici nĩ ĩragĩcugurikĩrwo shooting icio nĩ irarĩkire why ndirenda mũimagine kĩrĩa kĩroka tondũ we wendete movie believe you me dana release indo hena pasa hau thĩinĩ ndiameka hena segment ya pasa thogwero nĩ producer tone ari ukatukire kana twetere tumenye. Let me tell you movie cia narekererio but this movie igera kule kwa Farodhi ona tiri tutiramita Farodhi Kenya movie. This is not all about Farodhi now. Nira kirire biodi thui riu ni Kenya. Kenya Movies Channel. Igiaga kukuma to ni hitura cenjire ritwa ri hau mbere wongerere Farodhi ni gukurehera Kenya Movies Channel. Kenya Movies Channel hale mwisho ongerere Farodhi then ni kuirehe. Make sure no subscribe ucoke ikare kuweterere. Nona August tokemea bia ndio kariliso movie ni thaka ni reke gwire. I'm telling you ni kindu kiaga uramera tusabiria ru dina tukenda kuriria kuona make haya ni tukuri this trailer by Monday na andu ni makona trailer na makamenya ni kitu rari horo wake. Movie rari horo igi revenge na kidnapping ya ciana uria wandika mwiritu wa wira akakiambia gucora mishoni ya revenge agateithĩrĩria mĩkora gũkidnap ciana mĩciĩ-inĩ. Koguo nĩ sorry nĩ movie ĩna gĩthomo kĩnene mũno makĩria. Ngĩra kũrĩa wethe Kenya Movies Channel harĩa mwisho wĩkĩre Farodhi nĩgetha ĩkũrehere subscribe weterere hau. Trailer tũrarekereria next week na nĩnjũĩ na ikaria Nairobi nĩ makohi makĩmĩona screen-inĩ imwe taũni. Ti nyamũ nini rĩu kũrĩa andũ magakĩona trailer nĩgetha magĩeterere mamenye movie ĩyo ĩroka atĩa. Thank you so much. Tũingĩre gĩthomo-inĩ. Yes, rĩu nĩ tũrĩmagia na njĩra nguhĩ nĩ twethaga nĩ tũhangaga nĩgetha nĩguo by the way na tũra target next movie tũhota kuwera Tanzania. Koguo twĩna kĩbarũa kĩnene mũno makĩria gĩa gũtigĩrĩra nĩ twakenia a Kenya kũgerera ta rĩu ũmenye we are also providing employment tondũ movie ĩyo yactĩtwo nĩ makĩria ma actors 40. More than 40 actors are featured. Amwe wao ni monagwo Maisha Magic, aria Gizora, aria Gemaria. Na ngai witu no mwokeko. Sorry. Karibu sana Reverend. Yes. Turigaine Sunday. Bali turigaine Sunday. Kona ndio mimi ndigana kaida. Kuni dia ihenya. Nitengeraga. Turigaine Sunday. Na tukihigura sanctuary na kwali kwega. Kwali. Ai kono anya bro atendire. Kwali kwega. Dikana mundu wale kwalikalite. Ni ndimenyaga ni tikuiciaga ni mamuonire uria kĩrũgamire na kĩgeithia na nĩ arũgamire ndĩmũira no mendamuonire ndĩmũira nĩ arũgamire na gĩkandũ ũguo na andũ makĩmuona no andũ arĩa matamuonire no aya online haya hao nĩ matiamuonire no kana arĩa marĩ thĩ ndiuka nĩ mamuonire tũrĩte andũ maikaraga na igũrũ ũmenya ngai endete ngai akoragwo andũ ndĩrokĩrĩra nĩ kamera magire kuoya Wanyambũrũ nĩkĩ capture wana nimekwenda mathuthurio ya mali iguru hando either kwa na corruption kana niguo gubatara guthuthurio aria moyaga na kamera ku iguru intando no nginya mangiaika kwende kwa Nyambũrũ kurugama no menya towe kungia gwitira he mundu rarugama ri wi ku iguru ri ugwatika yo time tungikareherwo mbica iyo
Rĩu ngwĩciria andũ acio mabatara mũno wa Nyambura rĩ nĩ tũngĩonirio rĩu na thiĩ nĩ kĩoro mũndũ tũire wetereirwo ũcoke kũgwetwo mũndũ wendaga kuonekana wega ũũ nĩkĩ etekirwo atĩ andũ a kamera hau nĩ tũgwĩka tũgũthuthuria handũ hau arati omena tũtingĩthagiria kĩrikio anyitwo na mahĩtia magũkorwo nĩwe wacũngĩirie rĩu ikinya rĩa kĩwatho hata gũtũma andũ haha mũkũrehe thĩna mũno nĩwatiĩkire warigwo nĩ kĩrĩ watũhithire nĩ mwabangĩte na no kamera wa ma mũndũ wothe warĩ igũrũ nĩ amuonire by the way mũndũ wothe warĩ igũrũ na arĩa marĩ harĩa mbere tũrũgamire nake agĩka ũguo no arĩa marĩ thĩ na arĩa marĩ online gũtirĩ mũndũ wamuonire andũ a kamera mangiuga ndũkuonekana andũ a kamera mangĩgũbangĩra rĩ wega kwĩyaragia kũrĩ andũ aka mahana rĩrĩ mahana masoja yes angiuga mũnene ndarĩ kuo ndũngĩmwĩra kuo ndũngĩkĩra ũngĩ maile ndũngĩkĩra ona receptionist ndũngĩkĩra haikuwa bossa yuko ama ako busy hao ni watu leo hao ni watu leo ndio ndio kamera maingira kategori-inĩ ĩyo atĩ no akuonia horie kwani ndakenegenete niki no menya kwenda kamera cigana kwani nĩ nyingĩ ciĩ kamera nyingĩ wagirio imwe ona imwe tu una kile kĩama kwani nĩ mekwenja mũno kũrorwo nĩ ciothe kwani nĩ ta wahoete nĩ ta wahoete andũ rĩrĩ nginya gũtirĩ mũndũ amuoire mbica ndigane mbica cia girĩti ona kũmuoya mbica kana korwo we mwenyewe nĩ arĩtie na andũ a kamera cia kũu igũrũ mũtigathice kũnjoya kwani athire igũrũ atĩ handũ ikare harĩa mũthuri arĩ kana andũ a kamera rĩ makorwo nĩ mamuonire arũgama no matieciragia nĩwe nao makĩmaka rĩu makĩmaka makĩrigĩrwo nĩ kũhũgũra kamera makĩmwĩra rĩu matirĩ mamuona nao makĩmwĩrora makĩrigĩrwo nĩ kũhũgũra kamera rĩu mamũrora magĩcirio nĩ kamera ya mũrora toro no menda kũmuona kamera matikũmuona kana mona arũgama rĩ makĩrora makĩrigĩrwo nĩ kũhũgũra kamera mona arĩa kamera ĩno nĩ ahũgũririo Ngai no mwĩhokeku no mũrĩmuona mũtikamake bata nĩ atĩ no wakwa nĩcenjetie no we no ndĩna mũthenya ũmwe wa mĩthenya gũka kĩũndũ oro ũguo mũmuone nĩguo nĩguo ningĩ nĩndĩramenya Ngai no gũthiĩ tũteithĩtie hota kũigua ndanĩra ũhiki mũrigo anja okay really anything is possible Kenya gũtirĩ ũndũ ũtangĩhota gũtirĩ yes rĩu bũrũri witũ tũrakena mũno tondũ wa mũthenya ũcio na njuge Thursday twandĩkĩrwo message nyingĩ tondũ wa mũhama twarĩ na mũhaha imwe ciacio nĩ ũndũmĩire ndaririkana Thursday warĩho Thursday mũhama twarĩ na mũhaha in fact ngwĩciria nĩ Grace Ngai arehaga thĩinĩ wa segment fulani na andũ aingĩ mũno nĩ mahonire mũno ona andũ aingĩ mũno nginya mamwe nĩ mahonire angĩ mawĩra ma in fact angĩ maragenagia mbeca cio ciumire mandi in fact testimony ciambirie kũũka ũtũtaimĩte haha yes na ndĩmere Grace yo Ngai nĩ amĩextendire nginya ũmũthĩ na kĩrĩa tũmwe njiguga barũthi nĩ hĩndĩ ũnona hĩndĩ tũingĩra mahama mbere tũkũhoyaga he ũndũ ũmwe wangenia tondũ Ngai kũndirikana igũrĩ mũtumia ũmwe ũbangire gũthiĩ operation ya nyondo nĩ tondũ nyondo yake kũratuĩkire na cancer no ndegwĩka operation ĩyo tondũ Ngai nĩ ekũrũgamia ũndũ ũcio na nĩ egũbutia kĩondo kĩu tondũ Ngai witũ nĩ eka maũndũ mena mũndũ maigani in fact hĩndĩ ngũhoya njiguire kĩondo kĩu kĩanyita mwena wakwa in fact ngĩigua nĩ ya mwena wa ũmotho na Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene mũndũ maigani so kĩondo kĩu gĩtigakũmakie we ũtengĩirwo nĩ tondũ wa nyondo ĩragũthumbũra na ukoretwo kĩhofia tondũ nĩirwo nĩ cancer Ngai witũ rĩo tũranginya tena ndegwĩtĩkĩria wĩkwo operation tondũ nĩ ũkũhonia na kũririkanĩke maũndũ mega na nabuthi hĩndĩ nyingĩrire haha nĩ ngwĩraga nĩ nyenda gũthikĩria hĩndĩ ndaingĩra haha in fact ona hanĩta ndaingĩra gatoro ndaikare gĩtĩ gĩkĩ na nĩ nyenda ona kanitha nĩ nyenda kwĩra andũ hĩndĩ ĩrĩa wabanga message ũngĩrongo gwĩcio wangora kona ngĩthoma haha ndĩ gũthoma tondũ kũrĩ tathomete gũthomete tondũ ngĩandikanĩtie maũndũ matano tu nĩ kũrĩ kanda heana topic ihana atĩa no ti ngwaria Narigana na marĩko mine twacũthĩrĩirie ti macũthĩrio na nini ona tiguthi nĩ mwe ndaheana ũhoro hitho ya mahoya nĩ party ya mahoya no ndikwaria maũndũ macio ngwarĩtwo maũndũ matano mekũhanĩka after mahoya mau mothe maũndũ matano mekũhanĩka after mahoya mau mothe ndinde kĩgetwo mabarũthi nĩ njigo ũguo na nĩkĩo wangora haha ndahana ta ndaingĩra gatoro-inĩ ũguo
ndaigua na nginya ndoya nduti yakwa nikina ndiandikiti ugu in fact ndaje korora ni maundu mariko macio matano kaiyereka ati in fact ndarora na ndaigua maundu macio na niguo ngwenda tukwario muthe bro ndikora kuri maundu maingi maundu matano mekuhanika twahoya umuthi he maundu matano mekuhanika kwanjiriria baruthi haha uguo he maundu mekuhanika na itikiria Ngai geria maundu na ni wega ndugaga atiriri kwina dimension na niguo ndiraga andu ile tukigira mahabara turahoyaga ni tandu marai mahoya ma mira in fact ndicokete ora ngoretwo ndi off hanini wiki ino ndiarika holiday. Let me tell you ni ndahetũkire hau haku mande ngirigwa kaine mahi ngurire threndi humukite ndingĩtĩkirie tondu gũkũnyita nĩ wĩra but ngoretwo ona ndikoretwo ndi online by the way na please ũthiĩ vacation. Unaita kile online baruthi ndi online. Let me tell you ndienda gukuona area ndienda gukuona area no please go rest to ndiramenya wira uria wi haria kandi ndirarikire ni ndiramenya kibaru ari kiria wi nakio baruthi ni gya kureherwa andu aingi uthamaki-ini wa Ngai baruthi ndiuge ni henda mbiria kuhunjia na ni ongero kuma hende yo ri ni ono githikiri hunjia kuni gucenjia muno then he undu Ngai aranjirire ni ngoyonithania na njira nginene muno in signs and wonders kiugo kire hunjagio ni ndigi confirmaga na cia mana moriru na nikio ndakwa ni nyenda guthikiria muno ona kanithe ngode meni nyenda guthikiria muno na Ngai njiguithia ari undu fulani njenjagia top kana yuma thakatia kago meandikite na mathaa maigana kana wiki igiri ndimiga kando na igukumakia muno ati hekiro to ndakwiridi na kio giaku na nduri urahe nginya ndirandirikania no riu ndiretereire atiriri hwaihe mutumia urahurire na ara confirm kiroto kiu ni ajethete tukora no ngakora ni ahurire ndironekana ni akuhuraga Duma live ngihura ndaroneka arahurira hwaina ni ara confirm ile kiroto kiu. It is like ndiretereire confirmation but I didn't know the confirmation to ni no ngajurie that's ni ngia kwirire no me atmosphere tumira no haha ona ndai na miari mingi atmosphere yurite presence ya Ngai muno guo no tutiahotire kiria eno mehe mutumira ngirie iyo arathikiririe nyamo yo arahona just that. So we haririe tando heno ndu Ngai areka after maundu matano mekuhanika after mahoya ma muthenya umuthi mahanikire nginya thiini wa Biblia na Ngai ni confirm ni mekuhanika nginya iguru riako na ni ndari ugu ndari kini ugu ndikore maundu mangi ni faru maundu ajira producer ni gucenjia taito yo ireke acenjie maundu matano mekuhanika thutha wa mahoya mo umuthi faruthi ndamariki ndakigire faruthi reke tutuhinge tuthie ona to hingira ndahikige tuthitu tondu gutiri kindu kiega ta kwari uria Ngai arenda andu maigue na njui Ngai ndaheanaga he kindu taga rema word Ngai ndaheanaga arema word ataina gitumi hena rema word Ngai aheanaga akimenya hena andu fulani me haha kana me guthikiriria marabatara kuigua uguo nigetha ringi mekoretwo ni hinya ringi mekonaga ni meguthira ringi mekonaga ni mekatia no Ngai arie nao nigetha mutoro wa cenjie na maundu macenjie na Frothi kuma haha in fact andu meguthikiria nginya haria mari ni mekuigua nginya rira ria haria mari rituko riria kawaida ringi after twaje kugweta maundu maya matano tandu heno ndu ngenda kuyonekithania nigetha ndu mamenye hinya wa mahoya kire tuma Ngai onanie maundu maya twonarie Frothi twana kona show nyingi muno nawe twana kore ndio twana nyingi no tutie kono tureka ndito kono tureka no ngenda kunia ndu hinya wa mahoya nigetha moni hinya wa mahoya no nginya eyonanie so ruga gatire kio kire hunjagia ri ti uge tunyonagia anonagia with the demonstration of power so sometimes it's good to see that demonstration of power ikionekana koguo tha ici meko ni mekumenya hinya wa mahoya tokuhoya na ngwiciria riri ungirikana tukira topic hiyo twena igire deliverance na mahoya tukire kwambia tutobia na deliverance maybe God knew bai muriki na deliverance so tuigira mahoya he andu mekurutirwo wira ni mahoya na topic hiyo omenye Frothi turahuthia mahoya titire gondo mahoya to ne topic ndiku muno no nikikira tuma Ngai ende kuonanio nigetha andu mamenye hinya uria ukoragwo thiini wa mahoya nigetha aria mahothagia mahoya mao makona Ngai tataraigua makona Ngai tatarakinyaniria mamenye hinya wa mahoya na Frothi niguo ndenda gutaria andu aya undu wa mbere Frothi ndire tikio kuhanika oya mandiko mako oya tukiugo kiu na he andu ngwiciria guku Bible ni rathomwo muno no nda he mundu ura atumire Bible aria kuria Seattle era ndumira Bible gikiheo oh God Bible atumwa Bible gikiheo riu ndirenda kwihoka ni guthomera thomo muno niketa na igirirwo haha ndihoka andu guku studio no ni makoretwo me busy nayo muno niketa ri haha niguo ndirenda gwitikia tundu akorwo igitwo handu ihorerete ni ugwati munene muno makiria reke ndihoke
ati ni andu aguku gwitu aruti a wira maramigerera muno nginya irauma kuri receptionist gathie gwi photographer gathie gwi producer kwi mahu gathie kahetokira kiria ku mundu wa movies othe ni maramienda muno gutira akiri kende hoke niguo kuri kama turore no in the meantime nigiwa ndo ame atari Steve ne muhunjia no koretwo akimahunjiria by the ona tukiria ngoria hagithikiria kihunjia ni riu menya gwiciria no kirwo haya twambe Luka 3 muharu wa 21 Luka 3 haya Luka 3 yes muhari wa 21 yes verse 21 yes roiga atiriri hindi ria andu othe marikirie kubatithio onake Jesu ni abatithirio. Okay, thina mbere ni hau nduhitetie ni hau na riria ahoyaga atiriria ringi hindi ria andu othe marikirie kubatithio hindi ria andu othe marikirie kubatithio onake Jesu ni abatithirio na riria ahoyaga iguru rikihinguka sokeragi hau hindi ria Jesu hindi ria andu othe marikirie kubatithio hindi ria andu othe marikirie kubatithio onake Jesu ni abatithirio na riria ahoyaga iguru rikihinguka sokera hau na riria ahoyaga niwe guthikiriria na riria ahoyaga on ti hindi ria abatithagio arikia gubatithio ri abatithirio gwiciria kigwa ndo cio ni wagira muno abatithio by the odo ni handikaga andu ria manabatithio na tona batithio obatithagio ringi kumaritie na thiomi koguo ni ringi ahingukire ta hoye ni ringi ahingukire ona na ketombe tori mabarothi Jesu Kristo ni Ngai na iguru ni ria hingo a operetaga da open heaven na no kuga tigo ni ria hingukire ri tugwate ni ria muhingikaniire no ego menye no ni hingukaga na dimension fulani. For example, no korwo geterera wira na iguru ria mwana wa wira ritihingukite. You see, no korwo geterera connections na iguru ria mwana connections ritihingukite. So haha ri na iguru kuhinguka na dimension yege ya ministry. Tadurikana Jesu ndathiririo tungata tari mubatithie. Eterire nginya abatithio nigetha mbiririo tungata. So abatithio ri nigetha mbiririo tungata ri mandiko mugete iguru rikumuhingukira nigetha rimuashe to that dimension ya kwambiririo tungata. Koguo aciaritwo aumete iguru ni mundu maiguru actually wombire iguru ni gomenye uguo ni wombire iguru koguo ni mundu maiguru koguo tiete da operate na iguru tele hinguku no ni dimension turu itugaga tiriri ni tuyuri na roho ku ni tuyuri na roho tukwo tuti na roho tu na roho theinie no riri ni athie gututungatira no ndo tara tutungatagira na hindi we kana kanya kau kangi so hamari kumuga abatithio no abatithio ri na hinguka abatithio arikia gubatithio akiyuririo aumira mai-ini ri akianjio kuhoya ni ndigao kana hii ni thiomi akihoya nacio no mari kubatithio haha no kumuga akianjia kuhoya na tuma hau ringi ha kuhoya tina riria ahoyaga na riria ahoyaga thikiria barothi wa Thau TV na riria ahoyaga ni hari hinya wa hindi urahoya na riria ahoyaga ni hari hinya ha hindi urahoya wigwo kumucie hindi urahoya barabara ni hari hinya wa hindi urahoya na hindi ria ahoyaga mari kumugiwa atia iguru rikihinguka ucio no ndo wa mbere barothi ukuhanika kuri andu aya iguru ni rigukuhingukira na futhi ndo wana kindu kiega tatathina mbere ihaingukara kwa nekiria atia thina mbere nake roho mutheru agiikuruka akiumba iguru riake ari na mwiri wahanaga so abokinya hau barothi tiete Jesu ndari na roho tondu roho mutheru wa Ngai okirigo ri Maria na giciero no ndo wa roho so koguo ari na roho thiini wake no ruhamariko mugite roho wa Ngai agioka iguru riake tondu hingo ciothe Ngai arenda utungate roho wake okaga iguru riaku. We have the Holy Spirit in us totally honoku but inde Ngai arenda igere thino utungata fulani okaga iguru riaku upon you is for service, in you is for salvation. So haha agioka iguru riake nigetha tungate okire iguru riake ri hindi iguru ria muhingukiri tondu futhi iguru ria kuhingukira he dimension ya roho he dimension ya gutungatirwo ni roho ya na futhi kuna ndo thaice matuthikiririe kuma umuthi uria marahuthagirwo ni roho wa Ngai matikuhuthirwo uguo ringi mekuhuthirwo na dimension ingi roho wa Ngai ni akuga iguru ri oh my god futhi the Australia ukira ndo maje kugo moko utarakana the Australia moko mo maje kugo tamarakana hinde naje kugo mundu maya tondu kuna ndo marayurio na roho wa Ngai mena roho wa Ngai thini wao no roho wa Ngai ni roka iguru ri yao nigetha matungate na dimension kundu maturite metereirie maingire haria he hao Jesu ndaingirite utungata wake Jesu ndaingirite gitumi giake gia guciarwo tira batithio ahoya roho wa Ngai agioka iguru riake roho wa Ngai agioka iguru riake ri mandiko mugete akigua
Na Roho Mutheru agĩikũrũka akĩũmba igũrũ rĩake arĩ na mwĩrĩ wahanaga ta wa ndutura naguo mũgambo ũkiuma igũrũ tondũ nĩrĩhingũkire ũkiuga atĩrĩrĩ we nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete na nĩngenaga mũno nĩwe. That's it. Na bũrũri kwĩna andũ kuma ũmũthĩ mekwenja kũigua mũgambo wa Ngai. No menya bũrũri no igua andũ ũrĩa marauga igũrũ rĩaku atĩ bũrũri ũhana ũguo na nĩwĩtĩaga tona wagĩa kanyamũ rĩu ndũgeithagia andũ na megua andũ nĩguo andũ meragwo wagĩa kanyamũ no rĩu haha ũrĩa Ngai araria kuma atiga gũthiĩ magũrũ waragĩria andũ atĩ rĩu kwanja waka kanitha rĩu nĩũrekire atĩ tũhũragĩra andũ honi nĩtũrakuona tũkĩra handũ ngĩhũra honi ona ndĩrakũire guoko igũrũ na ndũranjoera na nĩũranyonire so no rĩu haha Jesu igũrũ rĩahingũka marĩkũ mũgĩta Roho Mũtheru agĩikũrũka tondũ ndutura ikũrũkaga na marĩkũ mũgĩta akĩũmba igũrũ rĩake Roho akĩgwa igũrũ rĩake agĩcoka akĩigua mũgambo ũkĩaria akĩrwo nĩendetwo thikĩrĩria nderirwo nĩendetwo nĩ tondũ nĩarutĩte ũtungata Ero nĩendetwo nginya tarĩ rambĩrĩria ũtungata so nĩgetha ũndũ ũrĩa ũmũhe hinya wa kũmenya endetwo nĩkĩonetwo ũtungata no ndarendwo tondũ wa ũtungata ena ũtungata thĩinĩ Ngai nĩamwendete nĩkĩmũnengere ũtungata na ndatungatĩte igũrũ rĩkĩhingũka bũrũri kwĩna andũ thaa ici momĩirwo nĩ maũndũ mao kwĩna andũ thaa ici maritũhĩirwo nĩ maũndũ mao no igũrũ rĩa kũhingũkĩra he maũndũ macenjagia marĩkũ mũgĩte hĩndĩ ahoyaga igũrũ rĩkĩhingũka na akĩigua number 1 Roho agĩũka igũrũ rĩake number 2 akĩigua mũgambo na to mũgambo tu ũkĩmwĩra atĩ nĩendetwo ta makaa gutira makani iguite andũ maikoro hana atia gutira makani andũ magweta nĩ devotion na andũ magĩa mbeca wĩra devotion na bũrũri kaba wĩtwo devotion pa nĩ andũ magweta wĩna kanyamũ gũkira wathĩ na mũgendo nĩ ndwĩkaga atĩ kaboru mwe na kanyamũ kaboru na kanyamũ wanjie kũrumwo marĩkũ mũgĩteria hingũka Ngai akĩari igũrũ rĩake akĩrwo we nĩ ngwendete mũno we nĩwe nyendete mũno tamaka Ngai nĩ akwendete mũno ithuĩ tunatiga kwĩhũthia Ngai nĩ akwendete so kwĩna andũ igũrũ rĩkũmahingũkĩra manjie kuona cioneki na dimension ĩngĩ manjie kũigua mũgambo na dimension ĩngĩ koguo kwĩna motungata mekũhingũka kwĩna andũ thaa ici haha mabũthie kũmarĩa nabii makĩrathĩra nginya bũrũri especially kahinda taka tũrabatara kũigua Ngai mũno tũrabatara gũkorwo atĩ na ndaugire bũrũri gũtirabatara atĩ hata mũgĩkũyũ o support mũgĩkũyũ wanyu gũtirabatara kaĩ mũtheru support mũtheru wanyu kũrabatara support mwana wa Ngai nĩkũrigana hĩndĩ ya Joshua Mandĩko mũgĩte hĩndĩ ya Joshua maigĩra kũmathia kũrĩa itũra rĩa Jericho nĩkũrigana mandĩko maigĩte mũndũ rokire na rũhiũ kĩmũrĩ ũyũ mwena ũrĩkũ wakwa kana wa thũ citũ kĩmwĩra Asa ndi wanyu ndĩ mwana wa Ngai so koguo nĩkũrabatania andũ mathaa ta ici mahingũkirwo nĩ igũrũ matirarũgama na ũrĩa andũ marauga matirarũgama na ũrĩa mũtongoria wao arauga mararũgama na ũrĩa Ngai arauga kũrabatana hunjia thaa ici mararũgama na ũrĩa Ngai arauga thĩinĩ wa bũrũri matirarũgama na ũrĩa kĩrĩndĩ gĩbuatĩte no gĩkorwo gĩbuatĩte no gĩtubuatĩte kũrĩa kwagĩrĩire no he ũrĩa Ngai arauga ndahoya ũndũ ũyũ ũmwe igũrũ rĩkũhingũkĩre wĩigue Ngai ũrũgame na ũrĩa Ngai arauga ti ũrĩa andũ marauga bũrũri nĩ gũkinyĩte kahinda thaa ici tũrarũmĩrĩra andũ tũrarũmĩrĩra nginya arata tũrarũmĩrĩra nginya aini ũrĩa marauga no nĩ ũrĩa Ngai arauga nĩ wega kũmenya Ngai arauga atĩa marĩkũ mũgĩte igũrũ rĩkĩhingũka Roho wa Ngai agĩũka igũrũ rĩake na mũgambo ũkĩaria na akĩaria igũrũ rĩake nĩ hĩndĩ yarĩkirie kũhoya tondũ mahoya bũrũri nĩ mahingũraga igũrũ bũrũri wanathiĩ kũhoya hĩndĩ ĩngĩ ũkĩigua tu ũtũrĩkanirie kaigua nĩ ũratũrĩkania na hĩndĩ ĩngĩ ũgĩthiĩ kũhoya ũigue nginya gũkũ nĩ kũng'arire wigue nginya rĩu nginya gũkũ nginya kwĩ kĩndũ kĩragũita wigue nginya kahaco nĩ gaturire wigue nginya ndũrahota ũndũ nginya ndũratũrĩkanio na nĩ mathirwo na ndũranjĩrĩria no he hĩndĩ igũrũ rĩkũhingũkagĩra ũkĩigua nginya nĩ waririe na thiomi shalabagota by the way ũgakorwo tiga ũguo ũkakũhoera ũrĩa gũbangĩte ũgakorwo Ngai ekũheire mũtaratara wa mahoya Ngai nĩ agũbangĩra program ya mahoya igũrũ rĩrokũhingũkĩra ma na rĩngĩ kũhingũkĩra thaa ici maũndũ marakũgia wakĩigua Ngai nĩ ũndũ kũmenya nũ gũkũhikia nũ ũyũ ũũ nĩwe ka nũ tatokera rĩngĩ hau bũrũri cokera hau nĩ hega hau njokera tweri kuma 21 cokera hau atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ othe marĩkirie kũbatithio hĩndĩ andũ othe marĩkirie kũbatithio onake Jesu nĩ abatithirio na rĩrĩa ahoyaga igũrũ rĩkĩhingũka hau nĩ hega hĩndĩ ahoyaga bũrũri teke ndarĩria rĩtwa rĩu igũrũ nĩ rĩa bata mũno tondũ rĩtiminĩte ũrĩa andũ mareciria in fact na Kĩngiriki rĩtwa rĩu igũrũ rĩminĩte elevation kwambarario ndĩnama we ũtũmirwo ũkĩtũthikĩria haha toro ũguo tondũ Ngai nĩ abangĩte kwambarario gwaku bũthi kwĩna andũ manaruta wĩra mĩaka 10 no mũndũ ũngĩ agoka akandĩkwo mĩaka 2 akambarario ũngĩ akandĩkwo akambarario na 10 na ndabararagio ndarĩ heo promotion ĩtĩkĩria bata mahoya ma mũthenya ũmũthĩ
kwena promotion ikuonekana nĩ tandũ wa mahoya tondũ rĩtwa rĩrĩ igũrũ minute elevation so nĩ kwambarario nĩ handũ hambararĩtio so ĩtĩkĩria Ngai family yaku Ngai nĩ kũmĩambararia ĩtĩkĩria nginya ciana ciaku Ngai nĩ gũciambararia ĩtĩkĩria nginya mũthuri waku Ngai nĩ kũmwambararia tondũ hena elevation Ngai hena rĩbo Ngai atwaraga andũ nĩ tandũ wa mahoya so igũrũ rĩkĩhingũka nĩgetha kũgĩa na kwambararia nĩgetha kũgĩa na elevation in fact rĩtwa rĩrĩ igũrũ bado means happiness. The word heaven there in Greek means happiness. So kiria Ngai ugane ko hikukari ni gwi gikeno giki kia harurukirio na ndina witikio wewe haha hena gikeno Ngai arahe thini wa mutorero waku in fact for you dogi rito riu heaven let me need the power kogu igoro rikihinguka rerehire maundu matatu elevation happiness and power ndakurathira thaa ici one ndoreire thaa ici Ngai arokwambararia Ngai arokuhe gikeno na Ngai arokuhe hinya wake thiini wa rutwa Jesu Kristo ni tando wa hinya wa mahoya undu wonekana bũrũri ni tando wa mahoya koguo mahoya na maheaga gikeno gwiko bũrũri family ndina gikeno no mwahikanirie ona mutikona gikeno ona mwikirite mũrimũ tare mwaraniria no hindi ya mwahoya gikeno kiri gĩa kĩhiko gĩgacoka hindi ya mwahoya gikeno kĩa wĩra nginya ukire mundu watiri gikeno gĩa kũruta nginya wĩra ona nginya thaa ici ndanathie wĩra tando ni anogete gutire ma customer maroka Ngai ni akuhea gikeno kia wira ukigwe na desire guthie wira na mundu anjiri andikitwo ni thirikari na ndaigwa guthie wira that's it he mutumia ungi ningi wahurire mau mwana wake ri ni muiritu anyuaga njohima na mana maandikitwo ni thirikari nda ararugamio wira na arona ni ekurugamio wira muiritu agathoma gathi nginya university akandikwo ni thirikari no ndathia wira no kunywa gutheri na bũrũri nĩ tũkĩrĩkĩrĩo nĩ kũhutia maũndũ matahe maũndũ mangĩ maroho mangĩ mohaga andũ tondũ njohi ingĩ andũ monaga gũkũ ti cia kawaida ũmenye he roho ũkombe hĩndĩ kana kũrĩ he roho ũtũmaga andũ manyue mũno ni he roho ũtũmaga andũ manyue mũno the spirit of Abaddon uakigwo na heka na tũrateithia karĩ oronire kairĩtu tũrenda gũcokia icici cukuru mamu wao aranyita nderwa ndaraire mwĩrĩtu nĩ warairie nyũmba wiki ai akenyua rucini urathie gwake ukamukora nywite ndari kindu aranyitana ni thaa igiri cia rucini ni kuri roho wetagwo the spirit of Abaddon roho utumaga andu manyue uhe andu nyota wa njohi is a spirit there is a spirit behind alcoholism na ni tukaja na bũrũri ntukona mahoya special tukirikiriria kigongona iki kia njohi tukirege family ni citu to ni kuri andu manyitaga mbeca no ikorera njohi-ini kuri andu manyitaga mbeca makagutithia atumia ao na guthomithia nginya ciana makanyua ni kuri na hinya wa mahoya iguru ria hinguka hinya ucio gutuaga cio ciothe citumaga andu matoro manyuaga ukire ndu nginya thaa kinya mathira America thaa icio no kunyua manyuaga me uku Kenya no kunyua mena wira mwega ni mathomire no kunyua manyuaga Ngai ndangikuhe githomo utoro nyuaga aca Ngai ndangikuhe mbeca utoro nyuaga aca kiu kira control ni kitwenda gutarget iguru ri hinguke gukire nginya atumia thaa ici magihokanyaga gakwira macagurwo ringi matingicagura thuri yao ni ona kuri andu thaa ici magihoka njati hikaria ringi Ngai ukiuge atiriri ni ndatharwo ni hiko ciothe riu mundu he mundu ungi ringi matinge moya na ndikana we haha kungitharwo ni hiko ri no woe ucio no mwe kuri ungi guthukira wa jirani nyenda to uyu to korwo wa nyambura thithe na mundu Ngoi kona icajama that's it so neta ndokenagira kihiko kiu neto tutikio muthi kuna ikeno ci hiko Ngai agucokia kuna ikeno ukire nginya thaa ici andu matura haha na umete kwa muganga hwai mama tando nenda muthuri aikare nake kana nenda nginya endu na ndendagwo agireti kuhoya ona no thiuko muganga endu thikiri oganga ndogituma wendo aca wahoya Ngai no heaga gikeno kiu gigoka ukagenda gikeno kingi nginya gya kihiko gikeno nginya guthi na mbere ukire nginya andu thaa ici matakona mundu wa guthoma kiugo tigo guota hena Bible na Bible njega ndamiona gukire andu matathoma kiugo akio mathomago haha hindi weta hunjia ange marehagwo no ndagikurore kana mbia icio acha ona gabanga wega muno tingire huguo gakonjikitio no gutiri undu no muoyo ni kigithia na mbere unyitaga mbeca no ikorithiaga thikiriria igo ni rirahinguka na ria hinguka Ngai akombararie bũrũri ke tutikane na andu aya we ngithito uria mandiko mugiti uria nduri kana tutumetikane niguo Ngai hingagia tutigitiki after mahama muthenya muthi Ngai ni ukuhe idea sikuhe financial breakthrough ukona divine ideas ukona idea sira tumoge na best ino ni bũrũri Ngai no akuhe idea teo ya movie teo oyo tuka idea gatume toge kamundu so adora software ri nginya no Facebook kama togetio niki na Ngai idea kigana uguo Ngai no akuhe idea andu majie gugwetha kahuthirwo ni thi ni kaka kamuhunjia uko Kenya kata no umina kanya mugaga star kiria
Ka Safaricom na gaka na makiaga kiguro turari hagu Ngai no kuhea idea tu otongi na ndaria muthenya umuthi to ni turahoya Ngai no kuhea idea igutheremie Ngai no kuhea idea gutongie Ngai kuhe tu idea ando uko tu uretha ando tu uretha wira niguo uragwetha tondu wina idea Ngai no kuhea idea icio tondu Ngai ni heanaga uyu ni heanire fruit no me Ngai angenda utonge no atonga aikwendire fita thie oya nduano thi hare iria-ini thamaki eberuta mbeca ndaugire hana ni gucokera ringi Ngai angikuonia thamaki iria na mbeca Ngai angikuonia o niguo wira uri gitwo muthereme Ngai no akugurie nginya na kiroto na kuri nginya na mugambo akure sister iga wanje kwendagia irato haha he murata wako mutumia tuiguanite na hake anjire tukwendia curu cia irato atoko ni aturoragera muno curu cia irato no ino ni curu cia irato Ngai sidare na nyumba icio cia ngorofa icio curu cia irato ino kire kingenagia ni ati akigia wira ucio hindi okire tuhoe nake ona ni matiganite na muthuri na niguo ngimura mutiganite gwa gitumi nigetha mucokano wi gitonga thaisi na ni idea tu umuthinde tuhoe igo ni rahinguka Ngai aria kuhe ideas na riko mabaruthi kwa andu maratapu undu uyu amukira idea icio nigetha hari hothe uri ona ko ni biashara Ngai no kuhe maka idea wige tu kanyamu kanini uguo kana wike kaundu uguo mbeca ndukong'ang'ana nacio ringi idea tu no yo rabatara iyo ya Ngai na stithinite kwa Ngai anare kaniga na daisi mena idea nyingi magathi na mbere na ni idea tu kaitona daisi andu na marabunjire record kule mahenya marari kuria ni atiriri kaniri ni ndi na idea ukenia Afrika na thi yothe to Kenya ona bũrũri ndwekende mataririe ino akĩrĩ idea ino haha tũrĩrĩ tũikarĩte idea ni yaku no ngiaciririe indi ate kiugo no tumuhe mwena kuu na indi na ndũkarige no wagucanagia koja no kĩrigirwo ĩjikare kũrĩa ndikana ziki ati isi na ndĩkũriko no kĩnjĩra we ni ũtuĩte nĩ ũrenda gwĩka atĩ no ino nĩ idea Ngai akũheire nĩ amangĩagũrire nginya mĩgũnda ĩyo nyendagia tondũ arĩa magũraga ingĩ me mũrimo iyo nĩ idea koguo ndũrabatara o ciringi gũkũ bũrũri-inĩ nginya nja wa bũrũri ini mama igũrĩrwo kũhingũkĩra wanjie kũigua Ngai akuonie ona ko nĩ kĩroto akuonie supermarket-inĩ na akuonie nginya ona mĩaka na wanjie kũmĩaka so henda ndoragorire anja maranyitania marĩa andũ mũgwanja make supermarket na ranjerie mweri wenana ndangĩoro mũrathima turenda ũguo yani mwena idiro kaginya cia biashara idiro kaginya cia gũthiĩ na mbere we nĩwe ndoka kũrathĩra ũmũthĩ ndoka kũratha ngwĩre Ngai arokũhe idea ta icio bũrũri hatutire ng'ang'anaga ona ko nĩ mũndũ tũrateithia rĩu mũndũ agĩtongire akĩire na idea arĩkoroga nĩ nyũmba ĩyo mũtigwaka na niĩ ngwaka ndĩ wike okay na idea ĩni Ngai arokũhe idea icio na bũrũri tumere ũũ idea ĩrĩa Ngai ũgũkũhe ndĩkũremerera gatagatĩ igũrũ kĩhingũkĩte na ria hingo kande kiremera gatagati tondu niguo ngereka bũrũri undu wa keri tituthiria ha no ndu no bata muno ha ni hega thoma Luka 9:29 Luka 9:29 ha ni hega shalagadosha Luka 9:29 verse 29 riga atiriri na riria ahoyaga yes ate na riria ahoyaga no Jesu na riria ajeri hau thutha hanini tuone haya gĩtũthiĩ ajeri tũriti mĩthenya ta 8 thutha wa Jesu kwaria ũhoro ũyũ nĩ hega hau nĩ athire na Petero na Johana na Jakubu akĩambata nao kĩrĩma igũrũ tacokere hau mĩthenya ta 8 thutha wa Jesu kwaria ũhoro ũyũ mĩthenya ta 8 nĩ athire na Petero na Johana na Jakubu abotige rogamiro hau no hega hau no ngeire tuigue mathina marigana aina rutu igana baruthi aina rutu 12 ana igana atatu na no amacagurite othe niwe arega guthii no the niki baruthi wina arata ingi muno no ti othio batu na guthii kundu kungi no ega ukorwo na aku atatu no ega turi andu ya korwo na aku atatu ari ati acio no uthii na handu tau ni ndi nao wacio wagweta atatu ona matigikirite Shalalalalala. Tukire ke hapo ni mamoi. Imagine geri hata kwira dunia ni mamoi. Ndoguti kido kiuru tando Jesus dikiria uri wasaguria rutikomere ne Jesu. No ndarathi no the. Sure. Dikani wathiana atatu muno. Nginya githii kwa Jairus. Nginya githicemane ni atatu. Mission iria kari athiana atatu. No the no masagurite. Wina arata ingi muno me guku Kenya me Uganda me Tanzania. No nwe gukona aku atatu. Ni ngihana Jesu.
Ona ni tigo cagũrĩrwo. Tigo cagũrĩra. Aigana. Atatu. Aina tatu. Haya nacio akiambata to mau. Ati akiambata nao kĩrĩma igũrũ makaho. So no na no wega ndemere. No wega. Korona ndo mũngĩambatania nao kĩrĩma mũkahoe. Aigana. Ti andũ othe ũbatiĩ kwambatania nao kĩrĩma atĩrage te hingo ciothe nginya ũthiĩ online wa mũhunjia wana hoera. Kona kuigana ati no ndimwire tombete nawe kirima no hatu kumwira rikana biashara yakwa rikana kihiko giakwa kona aku atatu ati no muhoithanie nao aya Jesu atatu ri ni mahoithanagia nao in fact ni kurikana ginya Gethsemane aya giothe ni makomete no yemeraga ati hoithani nani na regatha gaka so haina atatu mahoithanagia nao weigana kuhoithania tigana group ya 50 ya kuhoithania nacio thina 50 ri 29 ri nio magukagirira ikomi ri mugothie nao na mekuhoya mahoya negative makuigi indi so wina arateige muno sagona atatu aya no mamenye hitho ciaku aya no muhoithanie nao ano no mwire ndera kuhika na niyonete mundu ketohoe undu ucio kinyanire wina ikomi ri no ti uthi ubatie guthia nao wakinyanekire maine kuhoya sagora igana na ndiye na ndarariria tukuhena ndo turatigithukania na rata kiria kimathungurite nio ndo tiga wigua mawira kanie kadari yagwo niki wathia na ikomi neri handu thie na tatu ni ndathia na ikomi neri kumbe Judas ni gatagati kao ije kuria ndathire no iro mwatinda nao oh my god no wega kiria gwa ketugwaririe hetuma maku aciarata all the way now uramera ore othe ureka no makuhingise korwo sokera hau ringi ni hega hau ati mithenya ta 8 thutha wa Jesu kwaria uhoro uyu mithenya ta 8 thutha wa Jesu kwaria uhoro uyu ni athire na Petro na Johana na Jakubu akiambata nao kirima iguru makahoe ena rutuku mneri no matinathi kuhana ikumneri akorwo na igana kona atatu wakwa kuhoya andu mugiukira na gitu kumakahoya atu mundu no ugo giye kitu mundu kira kamesi ndire na hinya hoera ira ngai ka undu gwaigana no gutitikania kwandika Facebook ini othe mathomage tiga kwira thi othe tinio beni ni nini sasa atatu tu acio ni iganu acio no mere ni ngihoro ni thi othe kwaje wakinyerie nginya thu maundu mari aragira ti uguo angi mari go makenete muno bas no areta angikira emoji ya gutheka no ni ku like kwaje diga gwetere faru he andu itaintaga no ndeithie tondu nigukorwo fete Facebook ni muno ugete ati muno kugatire ni ndaigua ndakarite muno andu makaraiki no madara keherio ukarigwa atiriri metikaniria kurakara kana ati amoni mundu akaraiki rukarigwa atiriri ugu ni kuga atia riu andika fa comment ukimumiririe ukiuga no haraiki riu haraiki atia ati ni ndakwirwo ni murata wakwa ukaraiki so doma hau getoigwa ati na riria ahoyaga hau bushalaba ni hega na riria ahoyaga ndike no rikana ruko ithatu to na hindi ya nike kagatia ahoyaga igore kihikuka na ha hindi ahoyaga hau niho muhandire wa uthio wake ukigaruruka muhandire sokera hau ringi na riria ahoyaga muhandire wa uthio wake ukigaruruka so uri uthio wake wahanaga kenja gucaina furuthi undu wake ndiretiki kuhanika twahoya kwina ndu mekwenja gucaina na hau ne to gucaina tu ni nginya ngothi kuhonio to hau tuigwe na riria ahoyaga muhandire wa uthio wake ukigaruruka muhandire ngai rocenjia muhandire wa uthio waku ni tando mahoya furuthi wanona mundu umite mahoya ungimufara tigo uguo hindi mundu rikirite fiu ki mahoya ungimufara uthio korwo gucenjetie hindi mundu tu rikirite kiroho-ini uguo ungimufara uthio wake ndukorwo hanaguo wikaguoya kangi he undu ungikorwo hana niki ni tando ni wacenjia in fact ungirikira pio korwo umite presence ni ya ngai mundu ucio murenda ungirigwo una he undu uthio hana
na to nginya Biblia inaona Stephen mariko mugite Stephen aria ma asani hadi mamufara monirio thiu wake ugikenga tondu nduri hindi ukoro thini uraniria na Ngai na mahore kwa na Ngai othiu remain the same. Musa hindi ari kirimaini hindi maranagiria na Ngai ndiko forte mariko mugite maraniria hindi harurukire asiane Isiraeli cia mufara ciona gothiu wake ugikenga tondu ngiuma mahoini othiu ume mumukojanu ndungiuma mahoini ume urakarite uma mahoini othiu gicangararaga na bũrũri twareria andũ aya Ngai aramahoya othiu gucangarara na ndĩreciria nĩkĩ tũmaga ũcio othiu ucangarare kũhe rĩu inyanya mandĩko magĩte atĩrĩrĩ naguo ũgĩ ũtũmaga othiu ucangarare. Koguo Ngai akũheaga ũgĩ tondũ wahoya Ngai nĩaragia no mena communication wahoya Ngai akaria akũhe ũgĩ ũgoko na bũrũri nĩ ũgatumenya atĩrĩrĩ tondũ mandĩko magĩte atĩrĩrĩ ndikana thoma basi ugite hoya na ni kuheo ha matha na ni kuona ringa ndiranyita baruthi hau amani zakate tanduriri ohoe ni gwikatia ni kuheo sa hana ho gikira mathani ki ito no ahoya hana no aheo ura mathaki ya so hana andu mahingicanagirwo tubuthi tha ici ngihoya no ndahoya tha ici ndahoya ni ndaheo maita maingi ni kwenda ngumenyithio ndu muthenya umuthi maita maingi wahoya mandiko mugite njitikirie tubaruthi ikara hau ni turacoka hau Ahibria ni 4 16 ndikaria tu Ahibria ni 16 16 hakire uguo ri nitukuheririe igite kia unene kiria kia wega wake turi na umiriru nigetha tukaiguirwo tha na tuone wega wake wa gututeithia hindi iria tubataire nona so koguo wathie throne of grace kuhoya ri to approach the throne of grace with boldness so that you may receive mercy and grace. So wathie gitine gia Ngai kia wega gia kuhoya ri kiria baruthi Ngai kuhega ni grace wahoya Ngai kuhega grace taru wathie wahoya mwathani ririkana wira uyu wakwa ndirenda muthamaki uhotane Ngai kuhega grace ya guthii na mbere na wira ucio haya koguo no hoyo kana yo grace wana yo grace yo wana yo ri ni wega kumenya grace ino ndane yo ngomihũthĩra ha niko mari kumwete hoya ni kuheo matha so wahoya waheo grace ri no nginya menye grace ino ngomihũthĩra ha tondu kwi andu ingi muthenya umuthi ni mahoyete makaheo no part ino ya komatha matiu mekuhuthira kire mahetwo ha gukire andu maheagwo ugi no mena guo no matiu huthagira kwi andu mahetwo understanding ona ndoye nayo matiu so wahoya waheo ri uheagwo grace yo rafatarania then ofati komatha grace ino fati ha ngomihũthĩra ha ngomihũthĩra haha ndomenya ngomihũthĩra haha rĩu mũrango ũcio hau amenya nĩ hũgũthĩra rĩ ringaringa mũrango ũcio koguo no ũheo ũgĩ yes no ũtũre ũhoyaga tondũ menya no aheo ningĩ waheo ũgĩ thiĩ kũhũthĩrithia matha nĩ ho kũhũthĩrwo ũgĩ ũrĩ naguo rĩ ngũhũthĩra ha nĩ ũgĩ mwena ũrĩkũ for example teke njuge maybe ũhetwo ũhoro wa laptops wĩ maũndũ ma software wĩ sawa githĩ ndũkĩheo ũhoro ũcio wahoya no waheo wĩ naguo matha nĩ ha nĩ area ĩrĩkũ ũrafit umene area no then from wamene area ori ndoringe murango ucio riu ndothie hau ndwanjie cooperate na murango ucio riu iyo kire area yaku so fati hoe oheo grace no aheo na kire kana nike heo no aheo na uri waheo ori ndungiheo wini wikere naguo thie urafatara wini ha ne worship ka ne hau rafi thie ho then ndoringaringe acio niguo thina ukoragwo ho na ndungi makakomenya rutiro mwathani ndũranjigwo ndwandirikana haha so undu wa kere bũrũri ndiretikio kũhanĩka twahoya kwĩna andũ megũcenjeria mothiũ mao riri ukona mahoya nĩ makũheaga riri ũngĩ he riri wamũkĩraga tũcokera hau thĩinĩ wa Luka ho tũgũthomaga coke Luka hau Luka chapter 9 yes verse 19 verse 29 ati tuma haha muhanire nacio nguo ciake ikieruha igikenga o ta ruheni nguo ciake ikieruha igikenga o ta ruheni that's it so nikigetuma nguo icenjie ni mahoya nikigetuma kenge ni mahoya so mahoya ni matumaga glory yanjie kuonekana nginya andu uria marakonaga makona no wacenjia he mwire turokira njira muhunjia ni ndirenda uthio wako in fact yanjirire ona ndenda nginya mwire wake tondu kwena marema na ni ndanda no kindanda na tumera moguo nginya ikira mubuto ndangikira tukuo
tando ena marema guku in fact nginya ihumbaranagirio to ndonekane ngimura sister we humbaranie ngai mane gukuhe uthiongi eno ndando cio athire wiki ndukuki ithathatu arokire asangararite riri aheo uthiongi mwero mahoya ne magucenjagiria nginya uthio na we uturite uthio hana to rakarite nginya andu makora makakoria kariki wikite tando wakurakara ngai arogucenjeria uthio waku aiko Jesu ne cenjeria uthio wake ngai arogucenjeria uthio ukona uthio ngi ona tugo fro uthio nginya uthio waku endeka ukiria ndume uthio waku meneka nginya wira-ini ati no ke nginya ta guku movie icio umufare tu mwere thie ndatire interview pare ati we ona ndungithaka movie we na ti ndangithaka no ni ki uthio kiria na ki ngai arocenjia uthio waku ngai arokuhe uthio waku wendeka ngai arokuhe uthio waku etikirika ngai arokuhe uthio andu magufara tumaga gwita ni tando ni rendeka ngai arogucenjeria uthio futhi cokera tu hau arikia kuhoya kihoya na riria hoyaga hau niho hau ni hega na riria hoyaga muhanire wa uthio wake ukigaruruka muhanire wa uthio wake ukigaruruka muhanire na riko ndo nando maretikia tiga abotiga interpretation ni wege kioyo ugu kihana si ni tu interpretation ni muno no wege kioyo ugu kihana uthio wakwa wagaruruka ke biashara-ini uthio wakwa no wagaruruka gikihiko-ini uthio wakwa no wagaruruka ona gigwitikirika uthio no wagaruruka hindi ya hoyaga uthio kigaruruka na to kugaruruka andu othe makiona no wagaruruka tathina mbere tuone ke tuthina mbere hau nacio nguo ciake ikieruha igikenga otaruheni ino mia bũrũri no ũgũrega kuo kamutumba yani andu maũbara makonaga ũiyũrĩte hako tondũ Ngai nĩ akũhumba riri kĩrĩa kĩrabatania nĩ riri ino mia no wĩkĩre nguo ya mbeca nyingĩ ndikwenda kiuga mũndũ nĩ aracenjirie mwĩkĩrĩre wake ndikwenda kũmũgweta no nginya nĩgwĩte andũ ma complain tando ne ndikanonire kana mukari kuo otukaga ati niekeraga nginya magoti manene muno kira magoti manene muno no ruhiri ara saguru atura refu engi ni makomplain agati teiro cio acenjio tando no me keino ko beturi irima no ugete guo cia kutu wekere kahumbo turiri na ekoguo ni rahumbo riri we wendagia guo ngira humba nguo cia kuriri andu moka magacienda tu we urendi iratu ngira humba iratu icio acokera humba nguo twariri hau andu re mena kiria biashara hau hau haguo tu nacio nguo ciake ikieruha nguo igeke atia ikieruha koguo ciari njeru no ikieruha koguo Ngai no eruhie nguo itari njeru tutigetikie nguo hoya uguo hahana ndwitikie Ngai yako eruhia nginya wira ucio waku ndwitikie Ngai yako eruhia tu andu mafangu hia kiki kiraria na no kiria hitukaga hau ni Ngai tu werohia kiratu kiu na ikagurwo tamaka Ngai ni werohia indo icio rendia we ona Ngai kire huria nginya waina mari radi migunda wari Ngai ino okona ndo marategera nitiki ni Ngai tu werohiria tu wira ucio wake aiko nguo cia Jesu ahoya ni cierohirio ni gitikitie barothi gutire kindu gitangierohio ona ko wendagia tha ona ko wendagia gogos ona ko wendagia tumigathi Ngai mano ekorohirie ona ko mane kambuni wena Ngai no erohirie kambuni andu manjie kumienda andu maragera ini kugura duka-ini yaku to Ngai ni erohirie duka iyo andu marerirerio guo nguo cia Jesu arikie kuhoya ikierohio oguo kindu Ngai areka Ngai arakwerohiria nguo icio ciaku Ngai arakwerohiria kehiko kiu Ngai arakwerohiria maundu macio maku oguo erohirie so undu wakira bũrũri ndiretikia kwina andu mekwerohirio maundu mao kwina andu mekwerohirio maundu mao arafu turikira hanini hau kamuri tuthie rora gatatu nacio nguo ciake ikieruha igikenga otaruheni ate igikenga taki otaruheni koguo Ngai no atume okenge bũrũri reke tunderi ũũ ona student waku bũrũri erokenga taruheni ũguo athoma that's it ona we utungata waku urokenga taruheni wĩine waku urokenga yani uranyita microphone ũguo ndo makwĩrire ni urakenga Ngai aratũma maũndũ maku makenge Jesu ahoya mari kumugire ajirie gukenga tando mahoya ni matuma mũndũ akenge mahoya no makengie nginya ciana ciaku iramenekaga ira wikene cia kunywa njohi ira wikene tendete ikenge nginya kimathomo ona no cira sangarara no cira kenga ni tando wake mahoya Jesu ahoya
andu mamufara nginya ruture mari no watatu kianjia gukenga mahoya matuma maundu makenge ushine tando wa mahoya. May you shine today tando wa mahoya, tando mahoya matuma mundu anjie gucaina na itikiria ngai umuthi ma no gukenga kuri utarakengaga wanjie gukenga nginya kibesa nini nani wewe ko muno wanjie ndo majigore hii wina kaugeria ndona wasiwasi ona kuruta 10,000 nake ndona tora ruta kindu ugikengete muno ucio rumenye kino gukengie kinya kiruta kiria roni waina raheana kiria itigana ndona tari kindu weka ero ndacokiwe kama ngiuria we no mere becigana ni imagine ati Sunday ike umenye kia kiria ni kia 400 na iteciokaga 250,000 na atumire cash ni atumire actually itira ici ri ne hode atumire hindi hode no kiria kire ati mwe shorutire 650,000 imagine na ndona torutete na he mundu ngena mbeca no akuruta ciringi 52 nerigo ni aruta na ni 52 no ne guthie gicokagia aiya ni kinda ngekuza kifuki ndigiagora matunda maya ngiro tumokenge kibesa ati nginya ugiteithia andu ndurang'ang'ana ona maina ni twakurathira ringi maina ne mena no nginya gitugo ni ato ne dio mena aturorera we hari hari orokenga kenga fiu na toguo wiruni ucio waku uraruta orokenga orowetikirika na ndetikia ni akengete icon ura igwetetio mabu nginya riwira ekobidie sacrifice eka ithatu cia hau atarendaga kuneana ciake ekobidie manegeto ri unity akendietio igetio riu turetio mabu gutumire ri kuna ni hathiriri how imagine how na higwa ndo ngana kwendia na higwa ri ngana we okio igithe ri guku rui ngana kwendia no furuthi ngai angetuma tu kenge mana wetikirike oro uguo na ndu ni mundu magireka tu oikara handu uguo andu magakwenda tu oro uguo niki ni gukenga mahoya matumaga mundu akenge na riko ndona andu igana rimwe 200 300 mana matano maruga ni na family yako ni tugukenga ni na muthuru wako ni tugukenga tondu mahoya matumaga andu makenge hanini tukamwithite point ya gatatu hau haruga ati hau tuikuruke kana ikuruke aboikuruke na riri andu eri nio Musa na Elija makiumirira Jesu mari na riri munene makiaria nake maragio horo wa gukua gwake kuria aikirie akirie kuhingia akinya Jerusalem ino menya ahoya hokirie andu makenje kuri ho destiny yake kenje go confirm destiny yake gutiri kindu kiega ta mahoya ni confirmagiro destiny yaku ati uguo reka niguo majiri kuri guri gukuo kwa mutharabaini kirege gitumige uti mwaciero nigetha ku mutharabaini ri nikio majiri kwaria agiukere makenje kuri horo wa destiny yake tando mahoya matumaga we mwenyewe ugie na confirmation of your destiny to be confirmed odo gatatu thietike kuhanika muthu twahoya odo gatatu kuhanika kuna ndo megotumwo ni tando witu kuri andu megutumwo tondu witu wow no matumwo kende mwari ukumre yo he mundu wega mahiwe atumwo kende mwari ukumre mwe atumwo kende mwari ukumre mwe kuna andu megutumwo we kuna andu megutumwo ni tando wako andu urabatara muteithanie nao tatumira hau nake mwathani akimwira atiriri thie kwa Judasi tajiri tu hauro gogo nigetha ri mafuru keto furu nigetha manyite mwari ihinda ria matuko matatu ari mutumumu tothirie kenda farothi ningi tukene he ningi ugo muno nake Saulu agiukira nake Saulu umuri athia Damascus nigetha thia koragane no atana kinya ri akiguthwo ni utheri munene muno akigwathi akirugama no riria hinguririe maitho ndonaga ona hanini so koguo tiate Saulu ni maitho mahinganire ni onaga no matirona koguo ni urona tarona no ndarona ni undu ucio makimunyita guoko makimutwara Dameski yes ihinda ria matuko matatu ari mutumumu na ndari kindu ari yaga kana akanyua nona athia aguthwo ni utheri agwa agakuona koguo in fact kiria Saulu ekagwo kana Saulu hindi otonda cenjetio ri ni utugaga ri Ngai enda gucenjia monere wake tondu monere wake we na thina wari wa kuragana so kiro we monere waku ri nda utumumania agicenjerio monere kihurwo gicenjerio monere agicoka ru kiro ndugwitongoria ringi
ni gutongoria akinyitwo guoko na sometimes barothi Ngai ni endaga mundu anyitwo guoko tondu ngitwara muno Ngai no kurehera voi ni wabatara so o ni angioraganire mundu rathi akoraga na anyitwo guoko riu ndaratoro kuria arenda ni kuria aria marenda in fact githoma mandike hano wagenagia athire ko mundu etagwo Judas hane hega Judas no mekio kiminete ta githoma kiminete praise ko moraga you need to praise me ndirabatara kuhura andu akwa ubatie kugoca riu athie ko uri nduko ithatu ri ndariaga na ndanyuaga no nikiekaga ketuone ri na riri kou Dameski ni kwari na murutwo wetagwo Anania Mwathani akimwariria na kioneki akimwira atiriri Anania nake agicokia atiriri ni uyu Mwathani nake Mwathani akimwira atiriri thie kwa Judas o kou njira iria yetagwo Nungaru orie mundu umit tabuti ni bakuria Saulu atwarirwo kwa Judas kwa njira Nungaru tarugiye muraga atia njira ya kuti Nungaru ofati guthi kwa njira ya Nungaru ni kwa atwarirwo kwa njira ya Nungaru kwa Judas orie mundu umite Tariso wetagwo Saulu oririe Saulu kou ni undu ni kuhoya arahoya atatiga nikiekaga nduku ici nikiekaga ahoyaga na kigai akiriria ki Anania kimutuma kwi mundu rahoya ni kabla no anyita atuma kwi mundu reka atia urahoya owe ukoretwo kihoya tamaka manager ucio no aririo gukoria guhurire thimu Ngai ariirie Anania nyumba gwake na kiroto akiro thio gende Saulu kwa Judas tonde kuhoya rahoya to futhi ndu ikoro kuhoya Ngai age gutumanira Ngai no atumanire ciana ciaku ne tandu mahoya na ndiruga ati no atumanire ni ndiruga ni gutumanira ciana ciaku tondu turahoya ni ndiretekia Ngai ni gutumanira mawira maku tandu mahoya Ngai no atumanire kihiko giaku ne tandu mahoya Anania agitumwo akirwo thiwende Saulu arikara kwa Judas na ni kuhoya rahoya so Saulu ahoyaga mahoya mare magikinyira Ngai akeria Anania ndaria Ngai ro gutumira Anania waku muthenya wa muthi Anania uri urabatara wa biashara Anania uri urabatara kihiko-ini Anania uri urabatara mutoro-ini Ngai ro gutumira Anania waku niki gatumirwo urikane Anania tumwe gwika atia oh god taketone nikiathia gwika ketone nikiathia gwika no ega kumenya neki nionete mundu kioneki-ini witagwo Anania agiuka kumuigirira moko tabotige Paulo uri ariro ha ari niki areka Saulu niko hoya rahoya nake hoya ona kioneki ona Anania agiuka nake Anania aririo erothio gwe Saulu so Anania rero gatiriri ku urathio nake na kioneki giaku na frothi kireria Ngai eko connection ri ndeko hegisa na no gatwaria ndoya Ngai ndeko connection fake atu mundu ugukunegera mbeca gutunye Ngai eko connections original kana atia gutume ku mundu acoke kuingate arafu ni mundu ura confirm na mundu wothe utumetwo ni Ngai ni confirm aga theinie ona muhunjio tumetwo kuri we ni confirm aga ukigwa theinie tiriri kai ucio turari nake huairi ndirakonfirmira niki igua ndiraigua ni ndo ni kiroto giaku ndakwira ni ngukure ndoiga ndikomba gukwira kiroto kiu ni ukuhe baruthi mundu nake ahurira thimu because it seems kuma riria ambirie kunjetha no ko twahirwo wiki imwe yes aranjirire hwai ndira confirm ni confirmation uria ngirite no confirmagwo Anania rero ati ona Saulu ucio urathi kuri we ri ndimwaririe so ukimwira ri wathie ri ni agugumenya tondu mundu ria Ngai atumitwo ni mu connectaga nake mundu tatumitwo mundu wirehete ndu connectaga nake ni unganganaga nake thiinie mundu tatumitwo ni Ngai ona wa mona uguo uigua kiundu mundu tumitwo ni Ngai you connect with that person you flow with that person na ndakuhoera andu ria Ngai ari kurehagira ni andu muri connectaga hamwe nao ti andu ri suraguraga urigwo ni suragwo nginya kimwira ati mohoithani no igwa tora suragwo ndubati gusurago ona ungigu mundu rasuragwo mukurutania biashara hinga biashara yo tiga nake mweftie tondu mundu ucio Ngai ni ogania araukania mundu ucio tuwe mundu Ngai atumite Anania ro atiriri ona ke Saulu ucio ni aririo ku ndurathi ku mundu mutara connect ona ke ni akui mura connect number 2 hanini hau tunari horo mundu matonde wa gatatu ndigitie mere tu ndekie ndirarie ndeka nyingi nionete mundu kioneki-ini witagwo Anania ona ke nionete na ndaria Ngai arakugorwo gikwonio nawe agiuka kumuigirira moko niguo acoke kuona na ni ngenaga tondu mutumia urokia njira muhunjia ndirakuonire ukihoera gutiri kindu kiega ta kuona wa connect na mundu kiroto-ini agikuhoera ni uguo ona gikagwo deliverance kuu okora mundu awikire deliverance honire okiroto-ini ni we honeire
Ratheka ndigore gori horo wa kiroto kene gukwera tondu maundu maragio Alafu haya nionete mundu kioneki-ini witagwo Anania agiuka kumuigirira moko niguo acoke kuona. Anania akimucokeria Anania athia kumutithia ki atethikia saru weka atia kuona Ngai no gutumira andu meguteithia kuona maundu maria uri utaronaga kuona biacara yaku uri utaramionaga ona kuiona uri utareonaga we mwenye. Ngai no gutumira Anania guteithia kuona gutiri kindu kiego Paulo ahoyagera Efeso kiuga atiriri ndahoya maitho manyu ma ngoro mahinguke gutiri kindu kieta mundu rakuhingura maitho hiri kahau no ahingura maitho. Let me give you an example. Yes. Ndakuheana example nani maina nake angetuhea ground. When I had this plan ya kuambia go shoot movies, I didn't know what kind of movies I want. My friend yule ndahurire ri na mamu wada na host haha ngimwe nini nyona ni uri kindu thine waku ungioka undeithie ku implement na kijana ndiroka wiki ni the producer ucio nake nyonia thine mairia mekite those two minds todo mekuria wabici iria they did what I was not even expecting. Wow. Mara implement yani kiria ndirendaga na kiria mararutire ri turoka turacemania gatagate-ini kiratuika kindu kinene. Koguo ni kiroto gakwa kia movie ngiragire mundu tocio roka ku implement the same then to ni ngiramenyire ti confirmation ya Ngai. Otherwise whatever they did tari marekirie thaa 7 cia tuko guku mekuma 7 cia tuko kiria marekire ni kindu githaka and it was enough confirmation ati undu ucio direka na kwirigirika na gwituma. Koguo tu ucio ni Anania waku. Yes. That's it. Ogo niguo Ngai ekaga a confirm magondu. So take tu hau kena. Na wacio ri ahire we ni magite mundu tani ugutuika serious na kiria mena kio. Yani Saul ni areirio na Anania ni areirio. Hau haruga atia. Ati Anania akimucokeria atiriri mwathani ne njiguite uhoro muingi ukonie mundu ucio na maundu maingi moru maria aneka andu aku aria amure kuria Jerusalem na okite guku ari na wathani kuma kuria thinjiri Ngai aria nene nigetha anyite andu aria othe makayagira ritwa riaku na no gabuthi Ngai ari na kurigo uri mundu fulani ri tiga utiro kimutira na maundu matene Mekwendo matuagira no maundu matene ona ko mundu ari muici na tirarega ari muici ona ko ari muragani ona ko ari fiancé waku yasho no Ngai aria ni aria nauga ni acenjirie nauga ni kumurathima ri ona ko no mohitanitie ni uguo no Anania harerio no hage na gathina ati ni ndimuwe ni njiguite ngumo ya karu andu makori ucio ni kiriu ndimuteithie kuona niki taru toguo andu ucio maguteithie kuona hare wendaga ri mugiteithania ri ahanjie kuga hasa ni njiguite ngumo yake ni haundu ndaugire Ngai angijira igure mundu fulani kana inyo mumoe atia ni ndikorogama no ria mumoe ni ngorogama no uguo Ngai arauga tandu Ngai niwe maundu macio rauga no ndana maria na to ndana maria ri ni ngwaria kire tanaria atia ni ngwaria kire ndaigua taza boy so aruga atiriri o ni tumuya no ragana tiga gutira mundu toko ona na ate hiko ithano no Ngai ni aria thaici tene kumuririkana mundu ucio toko ara mutire na mundu matene no mutiro wake no wacenjirio ni Ngai tandu Ngai ohera taugire ndaririkanaga futhi Ngai agikuhera wihia wekire ndaririkanaga andu no maririkane no Ngai ndaririkanaga no Ngai stick na andu maranyona atia tiga na andu ona kono wandikitwo Facebook-ini Ngai akuhera ndaririkana kana wandikitwo Facebook-ini andu no maroge magwete Facebook internet does not forget wacha na internet as long as Ngai ni ariganirwo case closed no internet na Ngai andu megutra that's the point this is the problem ruthina ni ucio ati kai ndikariganirwo Ngai aiko internet ni raririkana ri Ngai raririkana agakuohera ithethire yako ora tigo kugira kirikane koheire that is imagine ni goire so tigo tino gitwira no ugu Anania hahe na thina atumwo one mundu rahoya na ni arerio mahoini na kio ni atumwo no njiku asa ni njiguite horo wake ana ko mugai ucio na ndana kimuigua ucio ndimwandike wira na ni ndaiguite ki undu no Ngai auga ni auga Ngai ara gutumira Anania arafu wathirie tena ihenya hau uguo ndio ndo agatatu ndigitie meritu no mwathani akira Anania atiriri yes thie tondu ndu ucio ni kindu giakwa kiria ndithurire
gĩa gũtwara ũhoro wa rĩtwa rĩakwa kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Ndinanyita hau ati no mũthoni mũndũ ũcio hey tie ati thiĩ tondũ ũcio nĩ kĩndũ gĩakwa kĩrĩa ndĩthurĩire instrument mũragani nĩ thurĩire mũragani koguo no ethurĩre nginya mũragani gĩa gũtwara ũhoro wa rĩtwa koguo no wegetheria kĩrĩa tũrataũni agĩthure nĩgetha kĩhũthĩke gĩtheria inyuĩ mũrona gĩtheria no kĩanjie kũhonia andũ Ngai gũtirĩ mũndũ atangĩthurĩra auga nĩ ethurĩire ethurĩre mũragani nĩkĩ atangathe ũrĩa akuire mũtharaba-inĩ nawe nĩ aroraganaga ati nĩ kĩu ũcio nĩ mũndũ ndĩcagũrĩire nĩgetha hũthĩke arabu Anania agĩthiĩ hau nĩho ndĩrenda hau haha Anania agĩthiĩ ndĩthurĩire gĩa gũtwara ũhoro wa rĩtwa rĩakwa kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ na thamaki ona kũrĩ andũ a Isiraeli nĩngũmuonia ũrĩa arĩ o nginya anyamarĩke nĩngũmuonia ũrĩa arĩ o nginya anyamarĩke nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa hau reke ndige kũhutia ũmũthĩ tondũ kũnyamarĩka no nyamarĩke nginya ũkĩhunjagia na Ngai nĩ wakwendete hĩndĩ ĩyo Anania agĩthiĩ na agĩtonya nyũmba ĩyo akĩigĩrĩra Saũlũ moko akĩmwĩra atĩrĩrĩ Saũlũ mũrũ wa ithe witũ Mwathani owe Jesu ũrĩa ũrakũmĩrĩirie ũrĩ njĩra-inĩ ũgĩũka gũkũ nĩ andũmĩte nĩguo coke kuona atũmĩtwo kwĩna andũ thaa ici Ngai atũmanĩte mwana rĩngĩ magĩe na cioneki rĩngĩ mateire magĩe na mwĩhoko rĩngĩ Ngai nĩ aragũtũmĩra Anania ũgũtũma ũgĩe na mwĩhoko rĩngĩ akĩrwo nĩ tũmĩtwo ĩno magĩte mũgĩte atĩa akĩmũhoera ngũcĩ ikĩgwa kuma maitho make tondũ Ngai no akũrute nginya ngũcĩ Ngai no akũrute kĩrĩa kĩgiragĩrĩria wone wega ũtungata wega no atũmirwo after hoya Anania ũndũ wa gatatũ nĩguo ndaria Ngai nĩ agũtũma Anania waku ũndũ wa kana barũthi njuge ndĩrĩ mũndũ batana barũthi ũndũ wa kana kwĩna maũndũ megũthiĩkithio they'll be shaking kwĩ maũndũ megũthiĩkithio after mahoya marĩa tũrahoya haha kwĩna maũndũ megũthiĩkithio atũmwo kwĩna maũndũ megũthiĩkithio atũmwo inya mũharu wa thata wanu ikaro hau na no wĩte mũrata tũtige ũndũ ũngĩ ũmwe tũhoe hinya wa mahoya he maũndũ matano marahanĩka twahoya ahe atũmwo inya mũharu wa thata wanu atũmwo inya mweri wa 31 nao marĩkia kũhoya handũ hau monganĩte hagĩthingitha ate nao marĩkia kũhoya harĩa mũndũ ahoya akaria na thiomi nao marĩkia nao marĩkia kũhoya katũtikahora nao marĩkia kũhoya kũu nĩ kũhoya mahoyaga ketwanjĩria hau gũkũ nĩgetha nĩguo gwĩciragia ti-itherũ Herode na Pontio Pilato nĩ monganire hamwe na andũ a ndũrĩrĩ na andũ a Isiraeli itũũra-inĩ rĩrĩ inene nĩguo mathugunde ũrĩa megwĩkĩra kana megwĩkĩrĩra Jesu ndungata yaku theru o ĩrĩa we waitĩrĩirie maguta o mekĩre ũrĩa hinya waku wa wendi waku watuĩte o mbere atĩ nĩguo gũgatuĩka na rĩrĩ Mwathani kĩo nĩ ũrĩa matwĩhĩire na ũkĩhotithie ndungata ciaku kwaria kiugo gĩaku irĩ na ũmĩrĩru mũingĩ tambũrũkia guoko gwaku ũhonanie na ũringe ciama na morirũ rĩu nĩ kũhoya marahoya rĩu nĩ ihoya na ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu ndungata yaku tũhokere rĩu rĩngĩ tuone kũhota hamwe tũrĩ nani tuone kũhoya rĩu bado tuone mahoya rahoya na rĩrĩ Mwathani kĩo nĩ ũrĩa matwĩhĩire Mwathani kĩo nĩ ũrĩa matwĩhĩire na ũkĩhotithie gũtirĩ makenia makwĩhĩirie magũkĩrie kĩo nĩ Mwathani ũrĩa na ũkĩhotithie ndungata ciaku kwaria kiugo gĩaku irĩ na ũmĩrĩru mũingĩ tambũrũkia gwaku ũhonanie na ũringe ciama na morirũ na ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndungata yaku marĩa mothe tambũrũkia gwaku ũhonanie na ũringe ciama nĩ kũhoya mahoya mũharu wa thata wanu marĩmũgĩ athĩa nao marĩkia kũhoya ihoya rĩu na nĩ rĩnene ihoya rĩu tio rĩu ti nene wakĩrĩrĩkia ndĩkĩmwe rĩnathira na nĩ rĩathira no marĩkia kũrĩhoya ihoya rĩu waharĩkirie atĩa handũ hau monganĩte hagĩthingitha harĩa monganĩte ndĩreko mahoya nĩ mathingithagia maũndũ marĩkia hau monganĩte hagĩthingitha meaning mahoya no mathingithie maũndũ mana kũgia hau ikarĩte gĩthĩni-inĩ kĩu hau nona hau ũrĩ gũkĩro-inĩ kũu hau ũrĩ tacokera atĩ nĩ hau wathingithirio nao marĩkia kũhoya handũ hau monganĩte hagĩthingitha hau monganĩte hau marĩrĩ hagĩthingitha ndiũ wĩha thiĩ monganĩte ha
di kana nĩ handũ ha kũmeneka hau rĩ, kana handũ ha gũka kana hau rĩ no hathingithio. Marĩkũ mothe marĩkia kũhoya hagĩthingithio. Bũrũri nĩ ndetĩkia kwĩ maũndũ marathingithio. Mũndũ magiĩte kĩhiko gĩaku marathingithio. Mũndũ magiĩte nginya mũthuri waku marathingithio. Mũndũ magiĩte nginya destiny yaku marathingithio. Marĩkia kũhoya. Kabaũrũ hĩndĩ marĩkia nĩkĩ makana marĩkũ mũgĩte maina makĩhoyaga. Marĩkũ mũgĩte mĩthingi ya njĩra ĩgĩthingithio. Nĩkĩ nĩ tondũ mahoya nĩ mathingithagia maũndũ. Their foundations. Bũrũri nĩ kũrĩ mĩthingi ĩinainagio nĩ mahoya. Kwĩ mĩthingi nginya gĩbamĩrĩ yaragia. Mĩthingi nginya mĩrimũ ĩkoragwo ĩkĩgia andũ. Mĩthingi nginya ihiko atĩ gũkũ ihiko citirugomaga. Atĩ gũkũ no nginya ũciare ciana ithatũ teo nĩgetha mwana wa kana ũrũgamie kĩhiko. Mĩthingi teo mahoya nĩ mainainagia mĩthingi ĩyo. Na ĩtĩkia mũthenya ũmũthĩ atĩ mũthingi wothe ũkoretwo ũgĩkũgia nĩ tondũ wa mahoya. Mũthingi ũcio ndĩna wĩtĩkio. Mũthingi ũcio nĩ kũinainio. Tondũ mahoya nĩ mainainagia mĩthingi ĩrĩa yothe ĩtũgiaga. Maandĩko mũgĩte marĩkia kũhoya. Marĩkia kũhoya. Handũ hau monganĩte hagĩthingitha. Na othe makĩiyũrwo nĩ Roho Mũtheru. Makĩaria kiugo kĩa Ngai marĩ na ũcamba. Wathingitha makĩiyũrio na Roho. Makĩiyũrio na Roho. Makĩaria kiugo kĩa Ngai na ũcamba. Mahoya maiyũririo na hathingitha makĩiyũrio na Roho. Makĩaria na ũcamba. Ũcamba matarĩ naguo. Hathingitha maiyũririo na Roho. Nĩ mũndũ na iyo nĩ ngenagio nĩ Victor hĩndĩ ĩmwe. Ũcamba ũcio ngainĩraga andũ acio mena ũcamba. Njugaga nĩ nyendete nginya andũ acio acame ũcamba. Kĩũcamba kiu na kondũ kĩndũ rĩ nĩ gĩtũmaga wĩtigĩrwo. Nĩ oimwo nĩ ciakwa tũgĩthoma kona we gũkũri Ngai na gĩtĩro gĩgĩka. No nĩ gĩetigĩrwo tondũ akahũra na ũguo. Hana ndangĩrũa no ndangĩrũa. Ndangĩrũa. No wega gũkorwo na ũcamba tondũ gwathingithire makĩria nĩ Roho. Bũrũri katũrĩkie ũndũ wa mũico. Ngĩrwo wa mũico. Shalababush. Kwĩ mĩrango ĩkũhingũka. Kwĩ mĩrango ĩkũhingũka. Nĩ twarĩkia naho. Atumwo 12. Atumwo 12. Mũhari wa gatano. Atumwo 12. Mũhari wa gatano. Nĩ ũndũ ũcio Petro akĩhingĩrwo njera. No kanitha nĩ wahoyaga Ngai. Ũtegũtigithĩria nĩ ũndũ wake. So Petro tũtiĩ nĩ mahingĩrwo njera barũthi. Tũkũhoya tũtegũtigithĩria ha. Rĩngĩ kwĩna andũ mahingĩirwo njera. Njera cia mathirĩ. Nginya njera cia kĩndũ wetereire maybe nĩ andũ ametereire. Wĩ mũrĩmo na wetereire marogo kahinda kanene mũno. Rĩngĩ no nĩ wenda wĩra permanent. Ũtũrĩte njera ĩyo. Na nĩ ũhingĩirwo njera. No kanitha no onganire. Ũkiuga tũtigũtiga Petro ũguo nĩ tũkũhoera Petro. Kanitha ũko nĩ ũrahoera Petro ũtegũtigithĩria. Tũthiĩ na mbere hau. Na ũtukũ ũrĩa Herode arokaga kũmũtwara agacirithio. Ũtukũ. Ũtukũ ũrĩa abangaga. Ũrĩa arokaga kũmũtwara agacirithio. Arokaga nĩgetha amũcirithie mũthenya ũyũ ũngĩ. Petro akomete gatagatĩ ga thigari igĩrĩ. Ohetwo na mĩnyororo ĩrĩ. Nacio thigari igĩrĩ ikarũgama kĩhingo-inĩ irangĩrĩte. Na rĩrĩ. O rĩmwe mũraika wa Mwathani akĩmumĩrĩra. So no aumĩra njera. Nĩkĩ atũma mũraika aumĩre? Nĩ mahoya. Na rĩko tũna andũ marauga nani ũmũthĩ barũthi. Niĩ nĩkĩ ndaigua twahoya thaa ici gũkĩra ikamekũrekererio nĩ Ngai. Kũrĩ andũ mohetwo. Njera icio andũ mohetwo. Kane marohoma mohete, kane uchoyo mohete, kane iroto Jerusalem mohete, kane mĩthingi ya kwao, kane andũ maririe ciugo, kane irumi ciarekereirio, kane magongona maru marutirwo, kane andũ marakwenda ndikitaga kwa ngoma, kane thakame yaitirwo, kane mũndũ ũrutiri gongona nĩgetha ndũgeteithie, kane mũndũ ohire destiny yaku na kĩoha nginya njata yaku, kane mũndũ ugaga we mwenye gũthiĩ na mbere kũgiĩka. We thikĩrĩria mahoya ma twahoya kwĩna mũraika wa Ngai gũtũmwo nĩ Ngai. Marĩkũ mũgĩtwo mũraika agĩtũmwo na atũmirwo thiĩ nginya njera kũrĩa Rwari nikuna araika mararekererio thini wa njera iria andũ mohetwo, thini wa njera iria mwana wakwa hetwo etikio mũthĩ kwĩna mwana urohorwo thini wa njera ĩyo. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wa hinya wa mahoya. Hĩndĩ ĩrĩa mahoire mũraika agĩthiĩ kũgwathire atĩa Petro nĩ arigicĩirio nginya nĩ thigari. By the way, na hau nĩ mũhe nginya na mĩnyororo, no mũraika akĩingĩra kũrĩa njera. Marĩkũ mũgĩte atĩa? Atĩ na rĩrĩ o rĩmwe mũraika wa Mwathani akĩmumĩrĩra. O rĩmwe akĩmumĩrĩra.
naguo therio kiara kanyumba Otherio kiara njera. Otherio warire ku njera. Imagine. Muraiko cio akĩringaringa Petro. Muraiko cio akĩringaringa. Mwena na akĩmũkĩria. Akĩmũringa koja hau nĩ wamakagia. No ũkome rũcio ũkĩũragagwo we. No wona toro we. Petro akomete rũcio nĩguo aroragwo ndamakaga. Ngwĩciria na thayũ ũtarĩ wa kawaida. He toro ũrehagwo nĩ mahoya wa. Bai ũkahora. He ndio ũgĩkũagĩria maũndũ maritũ ũhoe one toro. Oro ũguo na hĩndĩ ĩyo ingĩona zibi wakwa ndanakoma njigira mahoya. Ngirikie kuga imeni akwacũngĩririe ũguo. Agakoma. Waria ma. Hey gatoro karehagwo nĩ kũhoya. So nake akomete na rũcio nĩ kũragwo aroragwo. No mũrĩke ingĩra kwagĩa ũtheri amũringaringa. Na Ngai aroringaringa andũ haha. He andũ marabatara kũringaringwo. Merũ ndũgũkuĩra hau. Akĩmũkĩria. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Ũkĩra narua. Ũkĩra narua. Ũkĩra narua. Na rĩu ona ũndũ ũrĩa wangenia nĩ ũmwe nĩ muohe tiguo na mĩnyororo ni kũrĩa andũ mekwĩrwo mokĩre mambia kwĩgwatia hau harĩa ndĩrĩ ndĩ muohe tiga ũguo ndanageria ũguo rĩngĩ atĩ harĩa ndĩrarĩithwo njũkĩre ndĩ muohe ngũkĩra atĩa mũkwĩri ũkĩre nĩ aramenya yes tathoma wigue ke tuigue ũrĩa gwathiĩ na mbere hau wigue mĩnyororo ĩrĩa kũhetwo gwathiĩ atĩa akĩmwĩra ũkĩra narua nayo mĩnyororo ĩrĩa ohetwo nayo moko ĩkĩgwa thĩ. So nderiru hau nĩho ngwendaga ndambire kwĩrwo mĩnyororo nĩ yatuĩka ona nĩ angĩatuire mĩnyororo ona tiga ũguo na mũraika angĩakĩhutirie mĩnyororo ĩrĩa angĩ ona mũraika nĩ angĩmũhingũrire ona wambe ũkĩre ona tiga ũguo mũraika nĩ angĩatunyire thigari sabi thathiĩ hingũre mĩnyororo ĩrĩa mabĩngũ no ndekire ũguo erwo atĩrĩ no ũguo wĩ muohe anjia gũkĩra wĩ muohe ũguo wĩ muohe anjia gũkĩra wona niĩ no anjia gũkĩra rĩ minyororo nĩ gũtuĩkangaga na ũcio nĩ gũthiĩ na andũ aingĩ bũrũri andũ metagĩra atĩ mohoro nĩgetha meke ũndũ ona ũtarĩ kĩndũ rĩ ũkĩra githĩ ndũhoire githĩ tũtiĩtangatha thaa ici atĩ nĩ ũrohorwo nĩ kuma njĩra-inĩ ĩyo ona yakwaga wĩra thaa ici rĩ ona ũteteirwo wĩra njĩ gũkĩra thiĩ rĩu gwetha wĩra rĩu ona thiĩ rĩu kwanjia gwetha handũ nduka harĩa kũiga ndũrĩ mbeca etha space harĩa na ndũrĩ mbeca etha space harĩa kũiga wĩra ũcio na ndũrĩ kũu nĩ gũkĩra ona wĩ muohe cokera rĩngĩ hau nĩ hega hau amwĩrire atĩa njoke thutha na rĩrĩ no no ko mũndũ ekũiguĩte akora tũkiuga ũkĩra na rĩrĩ o rĩmwe mũraika wa Mwathani akĩmumĩrĩra naguo theri ũkĩara kanyũmba kau arĩ nĩ wega mamenye kanyũmba kau nĩ njera rĩ mũraika ũcio akĩringaringa Petro so oka amũringaringa mwena amũringaringa mwena akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũkĩra narua amũkĩria mwĩra ũkĩra narua fact ĩkĩrĩtwo arama ya kĩgũthũko ũkĩra narua kũu kĩndũ mũbatara kũgũthũkĩrwo ũkĩra narua tiga gũtinda ũgĩteta hau andirikania rĩrĩ mũthungatĩri ũgwĩtwo Pastor Kenyatta kũrĩa rĩndio-inĩ ũkĩra hau wĩikarĩte ndũkĩre we nĩkĩ tondũ ũngĩona hagĩkĩrwo exclamation mark nĩ handũ harĩ kĩrĩa nĩ kĩgũthũko kwenda mũbatara magũthũkĩrwo koguo kĩndũ thaa ici mabatara we ndũkĩre tiga gũteta ũkĩra nayo mĩnyororo ĩrĩa ohetwo nayo moko tũtirauga atĩ ĩgĩtinangĩka ĩkĩgwa thĩ so koguo kwĩ mĩnyororo ĩyo ti permanent kwĩ mĩnyororo ĩbatara tu ũkĩre gwe as long as ũikara harĩa rĩ nĩ gũkũha no ũkĩre no ũkĩra makana kũgwa no ũguo ũrona tomenetu wokĩra akĩrĩ ũguo ndũkĩre tũrakĩhoya sister ndũtige kwĩgia githĩ ona ndũhoete ndũkĩre ndũthiĩ bosi no kone kũria kĩũndũ rĩ kogũtona mĩnyororo ĩyo atĩ nĩ anjĩrire ndũkĩre mĩnyororo wĩgwe so nderirwo mĩnyororo nĩ yagwa erirwo ũkĩre mĩnyororo ĩkĩgwa kwĩ maũndũ mangĩ ũbatara woera ikinya nĩ ũguo rĩu mũthuri akwa ndagacenjia nĩkĩ sister ũratinda ũkĩrĩhorwo mĩnyororo nĩkĩ he mũini wa rwĩmbo oigire ndigũkuĩra haha ta kĩrimũ okay ngũkĩra nyumaga rengethe mĩara one tagwo Betibayo arabu tuga atĩrĩrĩ no korwo na makorobia merĩ ona wanjie kwendia makorobia macio hau tikuga nĩho ũgũtũra no saini ya gũkĩra tu na mĩnyororo ĩkagwa tarĩu weka ũndũ ũkĩrire rĩ tareke ngũrie
Ndaiwo haria no ni njito maita ni episode ithatu cia kuiyo na ngai ndacokirie kiria tondu he maundu magi ungihoa ngai agucokia kuiyo gwa Githurai M-Pesa ini gutia makirie tondu he imwe ndaiyirwo ndi riera-ini ngihurwo ndi studio ri nda introduce DJ ri ngiro we tumana uka tuhingurirwo ai tuyura twatiga twakanyiririo riu ndiambire kurakara ni kuiyo ndambire kumaka ni tondu mahingiririo na customer imangioragwo turi gira DJ thakanye mata ithano irumanereire sort out na no mura expect njuke ngithekaga riera-ini na ko cenjia ndungikora karite no nginya uke bado ugitheka ta gwikwega tondu uma show-ini kugo tinge makia kuyo kugo tia ndairo makiria magiri ma 350 M-Pesa-ini 350 nilikijiri andu ukikuona ngitonga tukana turo some of us lost a lot of money wanaiyo no gomera wanaiyo a lot in fact ngigura ngari yakwa mbere ndagurire ni kurakara ngirigo yandi athukumira mikorego keko yacio we wajiri wagurire ni kurakara ndagurire ngari ni kurakara ukiambe ci ciothe ngirigo mikorego keguaga atia ni thukume yuge iye mangirakara na MCA wa Githurai-ini oi nukugo tia makirie muno ni njiyetwo ndi ha Jogoo Road haria njuga muici ahingũrie mũrango ndĩ toro na ndauhingirio na rĩngĩ kũiya kĩndigo toro kuo na gũtia makirie kũrĩa kwa makirie mũno nĩ rĩrĩa ndaigirwo nĩ mwanake ndandĩkĩte tondũ we anjire hinge wĩra koguo anjire indo iria ciothe ndahũthagĩra ũrĩa twagayanĩte wabici ahũrĩire thimũ kĩroko akĩnjĩra aya barothi kora thamire na ndũnoiga imagine hĩndĩ wokĩra ũrorio kora thamire nginya ũkamba ũkarigwo ndĩ toro kana nĩ njũkĩrire ukamba kurenga wambe withikiririe kana witoro ona ndia makire ndathire taoni taitayitwo ngithie ngikora uria mwanake arakiyire thimu ndiranyiti ngimenya niwe ngigerie gutwiria ngithie na nijui ona DCIO akuria kabete ni moi muthuri gwitwo kihara ngithie nginya haha tukimenyana nginya na police cia Central matwiruragira muno hau niho twamenyanire nao ni mathikagiria ndi radio-ini magithuthuria tukiaga nginya umuthi uyu ngai akenjira tari barothi ndwacionire ngai anjirie ndi uthira ngitwiria ndigo ciona na stigire tukinya haria kinyite ati nyume hau kwanja ageretie kunjigata akaremwo barothi ri tareke thikirie gwete kaundu gakwa no kotio tuma zikragi hindi ya Daudi karaga zikragi ri ino me ngai etikirie sino Daudi akore nego cine na tumia ke makoyo tondu kahinda wikara zikiragi kare gathiru na keinde ndaga riri Daudi kare zikiragi kode sinirwo rege kiri hau keinde ndage sinu nigetha torere boingi ni ndageretie ngai ageretie kunyingata hau ngaremwo wito hoithagio nigetha uthie kundu kungi mwanake ucio njikaga matharau mucokia hindi mwakiya customer thimu ngimuiguira tha ngiuga no mwana wa ngai ni gucenjia riu acio twariganitie manjiri we mukigu muno no ramutulikirie aijire thimu haha tukiuga tumuhure ukiuga ndakahurwo ivu ni ndaigirwo na ngai akinjire ndageragia uria kuma haha tundendaga njikare hau nendaga thie maundu ma ndireka nendaga nyumagare tondu ndikare hau no ngienda uthie ndiari theremere handu hau ukire mundu nginya rici ungifutwo wira ti tandu ngienda amenya no neona ne ufatie thie wira and can I surprise you yes ngandikwo radio-ini ri ngai andutire o hau no ngimuonithia ndikuma hau koguo ndio radio-ini ndio hau ndikuma riu akindutire na kwina indo cikeiywo na ngimucokeria ngatho ngimwambia ndagatiga wairwo ona ricira riri tingiokirio ngire ha ndungire ha igire ruthu no rikate thoma hau gukira turikie naho haya hau ni hega hau ha gukira tuma haya muraiko ucio agicoka akimwira atiriri wehumbe nguo ciaku na wikire iratu ati wehumbe nguo ciaku menyoro ni yagwa na wikire iratu koguo riu ri macoke hau akĩambia okire ketumukirie haya muraiko ucio akiringaringa Petero mwena akimukiria kimwira atiriri ukira narua nayo menyororo ĩrĩa yohetwo nayo moko ĩkĩgwa thĩ menyororo erokire menyororo ĩyo koguo hau niho tuga menyororo ĩngĩ ubataraga tu ukire woe ikinya arafu muraiko ucio agicoka akimwira atiriri wehumbe nguo ciaku na wikire iratu so koguo nguo iria atunyitwo no menye nguo cionanagia identity
Tondũ ũmũthĩ ũkĩenda kũmenya thigari rĩ, ũmenya na kĩ? Na nguo. Iyo ũngĩthiĩ kũrĩa thibitarĩ, nĩ ũmenyaga Dasi une nasi. In fact ni umenyaga nurse na ndagĩtarĩ nĩ ũmũmenyaga. Ni naguo. Nĩ nguo kabisa. Na wahatuka soja harĩa gĩthiĩ nĩ ũmenyaga ni soja. Ona kĩrĩa gĩtũmĩre borithi ndĩkĩrwo nguo sande rĩ. Ndũrarikana ndĩkĩrwo. Oh yes, ndarikana. Nĩguo ka Pastor Lucy akiuga nginya he ũndũ wa cenjia, he nginya mwarĩrie nginya. Nguo yao he ũndũ onanagia. Eronania level fulani nguo wekirwo. So koguo na ai na nguo ciake. No ta andũ arĩ njera nĩ atunyĩtwo ngu. Gũkĩrĩ andũ menjera thaa ici matunyirwo identity yao. Nguo ciao nĩ matunyirwo. Na thikĩrĩria nĩ ũracokerio nguo yaku. Identity ũrona ta ũrire rĩ. Area yaku no menya nginya thĩinĩ wa Biblia. Kĩrĩa gatũmire Bartimaeus aigua Jesũ nĩ arahĩtũka ate gĩkuũ kĩrĩa nakĩo. Tondũ in those days nguo nĩ cionanagia wewe wĩyo. Ũngĩkorwo mũtumia ndigwa, he nguo ciĩkĩragwo nĩ atumia ndigwa. Na nĩkĩo thĩinĩ wa Genesis at 8, mũtumia ũrĩa warĩ wa ndigwa nĩ Tamaru ekĩrĩte nguo cia mũtumia wa ndigwa. Angĩkorwo arĩ prince, he nguo iria ekĩraga wĩ king, wona nguo cia thamaki. So koguo na wĩ mũndũ ohana ũguo rĩ, wekĩraga nguo ihana. In fact ũkĩrĩa maandũ mugĩte nginya he nguo cia tharia. He nguo ũngĩkĩra kana ina kai nĩ ekĩrĩa ai. So nguo, so Petro nĩ atunyĩtwo nguo yake. Tondũ we njera. No mũraika akĩmwĩra atĩ coka rĩu akũrwo mũraika kũmwĩra. Mũraika ũcio agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ. Mũraika ũcio agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ. Wĩhumbe nguo ciaku na wĩkĩre iratũ. Wĩhumbe nguo na wĩkĩre iratũ. Tika nĩ mwana ũrĩa warĩte coka nĩguo athiĩ na mbere. Ahumbirwo nguo na agĩkĩrwo iratũ. Tondũ menya thĩinĩ wa Biblia ngombo cikaraga itarĩ na iratũ. In fact andũ arĩa metĩkĩtie gwĩkĩra iratũ thĩinĩ wa Biblia they were sons. So koguo hĩndĩ ũrutĩtwo iratũ ũronanio wĩ ngombo. No wĩkĩrwo iratũ ũronanio wĩ mwana. Kwĩra gũte we wĩ mwana. Then calling yaku nguo nĩ ramenyeka we wĩyo. Then ũtonire nguo wena ũgĩkomenya to kũmenya area yaku ya call. But still we wĩ mwana. Erwo iratũ ĩkĩra. Tondũ iratũ cionanagia mwana. Ngombo nĩcio cikaraga. Na nĩkĩo gũcothiĩ kĩrĩkanĩro kĩa Rĩkũrũ. Ndikana thoma kĩrĩkanĩro kĩa Rĩkũrũ. Nginya Musa eragwo ndũgakuhĩrie handũ haruta iratũ. Kĩu nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Rĩkũrũ nginya andũ acio ũrute iratũ. No Solomon nĩekendeka mwendwa wake uga wĩ mũthaka wĩna iratũ. Mwana ũrĩa worĩte rĩ ti iratũ ũrutaga nĩ gwĩkĩrwo iratũ. Tondũ ithuĩ toka gwa Kristo ti iratũ tũrutaga. Ũndũ ũrĩa warĩ symbolic thĩinĩ wa Old Testament. No thĩinĩ wa New Testament is totally different. Na nĩkĩo marĩkũ mũgĩte tũkĩre iratũ cia injiri ya thayũ. So twĩ iratũ cia injiri ya thayũ. Iratũ cia preparation of the gospel of peace. Nĩ twĩharĩirie tondũ kũhunjia injiri ya thayũ. So Petro rĩ hĩndĩ ekwahoyo mũraika atũmwo arutwo kũrĩa njera menyero ũrĩa yatuĩkanga yagwa menyero ũrĩa yagwa toguo acokio nguo na iratũ hau na hangĩ nĩho ndĩrenda rĩu tũrĩkie. Hau na ndĩrenda tũrĩkie hau hangĩ. Hau thĩ haugĩte atĩa. Nake Petro agĩka ũguo. Atĩ nake Petro agĩka ũguo. Nĩmĩa andũ matekaga ũguo. Wata kũmera meka ũguo ũngĩ. No wega gwĩka ũguo werũ. Ũmenye rĩrĩ he mũndũ mĩnyororo yagwa rĩ ekũmakore. Andũ eterera instructions. Kũrĩ andũ matetagĩra instructions. Basi ndio gagweterera. No kwa gwĩtwara. Kũrĩ mũndũ ũngĩhoya Ngai amweherie thĩna-inĩ. Handũ heterera instructions we mwenyewe tongorie. Kĩrĩa kĩngĩ Petro areka orero rĩu areka. Wĩkaga atĩa? Nake Petro agĩka ũguo. Mũraika ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ wĩhotore nguo yaku na ũnũmĩrĩre. Wĩhotore. Ĩrangĩakĩra mũraika nĩ thengio nathi. Borithi ko ndahunjia nguo cia mbara rĩ nĩ ingĩahutia hau. Tondũ menya nĩ nguo iratũ na mũcibi the belt. No menya mũcibi rĩ wateithagia mũndũ gũteng'era. Tondũ ũkĩrwo wĩhotore rĩ woyaga nguo na tondũ ciakwa cinene gĩkanjũ rĩ no megũtie mĩbuto. Nĩkĩo ngorwo na problem ya andũ arĩa mahugaga atĩ vasi ya nditũro mĩiguĩte mũbuto. Vasi ĩyo ndĩarĩtihora mũbuto. Ona ũngĩtaũra na Kĩhibirania ndĩarĩtihora mũbuto. No nĩ wega tũtige kũhĩngĩca andũ. Tũrĩ gũtaũra vasi icio haha. Tondũ vasi ĩyo ndĩarĩtihora tondũ andũ kĩrĩkanĩro kĩrĩa Rĩkũrũ matiĩkĩra mekĩra atarĩ gĩkanjũ. Koguo nguo ĩrĩko niĩ mũndũrũme kana mũndũ wanja ti mũbuto. Aca. Vasi ĩyo ndiĩ kana no reke tũtige kũmahindĩra tondũ tata kumania tukamurika next time metere na ndo hena topic ingĩ tugĩte ci ha mbere no tukirietire gacuka ngĩ kakahutĩte tondũ tou gacuka gate ũkoge Thursday nĩgetha gakabe tũmaũndũ tũmwe tũtigaga pending otherwise icio rĩu nĩ some of the subtopics thĩinĩ wa the main topics tuisha rũbũrũ tuga atĩrĩrĩ
na hane abata muno koguo mundu ya gueyo akaharukia ki ha musibini nigetha ahote gutengena nigetha ndikamutege ko nikio rero atiri ehotore nigetha ingeria ha musibini no me musibini wo horo wama uharuki ha guoini nigetha ahote gutengena niguo rero arafu Petro akimurumirira akimurumirira amuraikanira mutongoria urotongoria rikani mahoya maruti maro mothe murika tumone tando mahoya na murika athi kurehe deliverance ya Petro ni tando mahoya so tando mahoya mareha deliverance ukina ndo thaisi nginya mekona nginya rika makimurutira wira alafu makiuma nja ya njera hau niho ati makiuma nja ya njera no ndamenyaga ati undu ucio muraika ekaga wari undu wa ma ati mumire nja ya njera uruma nja ya njera iyo koretwo uma nja wa njera kuma muthi ndamenyaga eciragia ati ni kionekio na Frodi gaya tu kino gone tu sire gani sioneki yani gaya rike ono me gaya ne ko tu rikire kanitha ndio na atari kioneki ile ndio ni ngire roga yani kanitha twakire kana atari kiroto yani kinyokero drone view ra ni ndadora ndirage cokera ringi gati hari ino okona magikire giki nita kiroto ni hari mandu mugite ciana cici meciria ni korota mararota ni ure gaya mekire na kisia ni kioneki he ndo gaya gika ona kitari korota rarota yani nini rudio hiki niko kadira hika mana jeterie gai kairego yani nyitete mwana wakwa u na ndene tudikagia mwana muri turathikirie muno ajirije ahikire agikohiki ekohikire akigia na kiohanda akigia na complications athi kuri ari githi Kinyata akiroru atike no ndongi complication yo ni nduru muno na ne affect ginya uterus koguo no arutirwo kiria na ruto ginya uterus koguo mwana ta uri akwirire ki ndi akwirire nda koguo agithapio aicoka gutuka nigetha ndakarore murimu muno ndikamu affectire akirito ginya uterus muthuri gwo ni ruto uterus akimarutigikarania ringi akimuigata so muritu na kirito kia akirito uterus Kinyata na ikate na magitigana magikate ru muritu acokire kujira atiri acokara maka muno last year arakora period yake ni irokire arena uterus ari gote period sio kana dauti uterus dauti ro Kinyata na muthuri ni adigire tadu na uterus eno me asoka guthi muringi ayo ni dauti uterus daita muri wedo uterus kire kuo guko yake miona uterus yekuo ari muri tu jaga ni dioi Ndugu kiuga okiri atia na ikiria ona ke ndoi arajiri arutu uterus Kinyata muthuri akimute araikara miaka miingi acokire last year kuronekire na uterus that's the thing ru kande ko hidani hidanirie kande kai robi regi ni no ndetikia ngai no ronire kanyorori ke taune nyororirio muno ngeitu ara mumbere uterus ingi oro ona rutetu ru nitongira kiuga atiriri ha ni maundu moru tondu ko ni tuthifite tona guku ri tuge asa mahingizanirie no ruri ona kujira Kinyata matiamenyire ati ni maruta uterus tene kumuhingisa mamuhingisiri na makimera ginya na muthuri makiro uterus ni eko ati no ni rekiri atia kire hakuhi ndagithari ge ruto uge ndikwira muthuri to no icoke nge na Frodi who knows kana gitumikire gato matheri uguo ngi hena mundu arutirwo ha I know of course hatingiaga that's a boy so ruri ndathikiri message yo ngai imagine he mundu wi ha wacokwo ne muoyo yes yakwa ni arutirwo arikarie miaka mingi by the way no arekora ne acokire na ndarutirwo tufitero guko arutirwo Kinyata aikone rutirwo uterus na arekoria na uterus onawe wikore na kiria kiarutirwo ni gugwikwo operation ini itaronwo ni mundu ugikora na higo igi na ni arutirwo wina higo okore no arutirwo ginya kiria no okore no wekerirwo hari mundu ungigwika operation no ndukumuona na andu matikumuona tasi ugikora marawena mwana ma plastiki no ngiye gucokerio original let me tell you now ni ho ngai agenagia andu ni mone kirutwo yes no matinone gicokio na matiyo no amecokia hari hara makagene muthuri amutigita ni arutwo ru masko maronana na ni hikirie mutumia ungi muthuri maronana aramwira na ndekire na kiria ru ona njira uhunjire nda uhoere hiki nigetha proof point riu muthuri eguthiko riu athuri no aria mukimo jabe ajetie gucoka ho ati nenda kwendete
Uririkane kuria tumete. Hari tumanetie. Gutiri ungi. Tigo kaundu kanini tu o kautu. Ikare maria mangi mega magwekeire. Uririkane mundu no ombetwa wa kurakara. Ikama ni ngoma wahetũkire ũguo. Ndĩrarĩ kũhorohia marakara. In the midst ĩracoka. Ona ũgererie ndĩrahoire. The one I don't have mine. Rodi niki? Yes. I don't have mine. Oh God. Jesus. Then gai faruthi atumanaga hena gĩtũmi. Oh my God. Nginya Bethi arauga atĩ ndiramenya nĩ andũ igana ndahe mwĩhoko na kwaria ũguo tu. That's the ndangĩmenya kĩrĩa. By the way, na meha maũndũ mangĩ ũhĩtũkagĩra warĩtie ũguo. Na nĩ Ngai tu atũmana nĩgetha kaũndũ kau kario nĩgetha mũndũ wĩke atĩ. That's it. Na Bethi ko nĩ ratwĩrorera thaa ici. Na rĩngĩ nĩ arutirwo ona to uterus. Rĩngĩ na mara maku na higo no arutirwo. No wĩtĩkĩrie Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ areka ũndũ. Ĩtĩkia nĩ ũgũkorwo wĩ nayo. Na Ngai nĩ gũtũma ũmĩgie. Andũ aya maratwĩrorera 684 kahota gũkorwo mũndũ he kĩndũ atarĩ, he kĩndũ arutirwo. Ona Veronica nĩ andũ arauga nĩ ndamũhe mwĩhoko. Faruthi, reke ona ko nĩ ritho arutirwo. Ta makangai nĩ wakũhe ritho rĩngĩ. Ona ko nĩ magego. Ngai nĩ wakũhe magego mangĩ. No rĩmera nginya wĩ mũkũrũ. Ĩni. Kasara tagĩ na uterus ingĩgĩa hinya. Mũkũrũ. Igĩkua mwana. Na arĩ mũkũrũ. That's a point. Mũkũrũ. Ona ko wĩ thibitarĩ thaa ici. Ona ko he mũndũ ũyũ nĩ thibitarĩ. Mũcĩre kĩndũ kĩarutirwo. Mwĩrĩ mũhuti uga. Nĩ kũgĩa. Ndĩciragia Ngai ndatuonaga na ũkũrũ witũ. Harĩ we tũkoragwo tũrĩ o anini. Kũu kĩndũ kĩu no gĩkũre harĩ we. Ĩno igũrũ tũtigakũraga. Igũkorwo tũgakorwo tũrĩ andũ maiganainie. Igũrũ tũkonaga atĩ ũrĩ cũcũ. Kĩrĩa tũma mũndũ akorwo na mene kĩmwĩrĩ gĩkĩ. Rĩu tũtigakorwo na mĩĩrĩ ĩno rĩ kũu igũrũ tũgatũra twĩ young. That's the thing. Na nĩkĩo onaga gũtirĩ arĩka othe maumĩraga rĩ gũtirĩ mũrĩka umĩraga mũthuri. Maumĩraga me mwana. Arĩka maraumĩrĩra andũ maumĩraga me mwana. Arũme atatũ. Ti akũrũ generation ĩno kĩrĩa. So tarĩki ya bũrũri nĩgetha tũhoere andũ aya. Wow. Handũ ũcio no angenia mũno hau. Atĩ eciragia atĩ nĩ kĩonaga. Makĩhĩtũka arangĩria mbere. Faruthi Botige. Ta thoma ĩno ya Grace Duta. Botige tũgĩthomaga. Grace Duta. Ya Grace Duta rĩ nĩ njega we ya Grace. Nilitolewa appendix na ovary Kijabe Hospital after many years, and nikafanyia scan and both ovaries were intact. Nimetĩkia nĩ icokaga. That's the point. Nĩo marauga rĩu kwanja nĩ maretĩkia nĩ icokaga. Na wewe ho na henge ndũrutĩtwo. Ĩtĩkĩria Ngai. Mane ũgũkora gĩacokire. Ũrĩa gĩacokire ndũkũmenya nĩ atĩa. No ũkora nĩ gĩacokire. Na hau no Faruthi kana nĩguo Ngai ekwendaga andũ a maigue tũkĩrĩkĩrĩria. Atĩ indo iria irutĩtwo mĩĩrĩ-inĩ yao Ngai nĩ gũtũma icoke. Tũrĩkĩria hau nĩgetha tũhoe rĩu. Ona nĩ itagĩtũire njiĩtwo biacara. Atĩ tũigĩre nĩ ciairwo atĩ rĩu. Nĩ icokaga. Ona mbeca nĩ icokaga. Yes. Ona mbeca nĩ icokaga. That's a point. Matigauge atĩ tũigana o ciega. Ona wĩra ũcio waku wĩirwo. Nĩ ucokaga. Ona kambuni ĩgĩcokaga rĩngĩ. Ũgacoka kambuni ĩno ya thiti igũrũ kona no kambuni ĩyo nĩ yacoka. Ona kambuni ĩyo hingĩrĩ nĩ ũndũ wa COVID. No icoke. Nĩ gũcoka. Nĩguo nĩ gũcoka ĩyo kambuni. Ĩyo wahingire na nginya thaa ici nĩ ĩconokaga. Ta mũtumia ũrangũria mandĩrĩigua ũũru. Tamaka mũtumia ajire mũhunjia ndarĩ millionaire. Ndena ngari 3. Thaa ici ndutaga wĩra kwa mũndũ mũciĩ. Wĩra wake wathirio ũguo hĩndĩ ya COVID. Akĩendia ngari ciothe na igĩthira. Tamaka Ngai no acoke nginya ngari wendirie. Akũhe nginya ngĩnja gũkĩreo. Nyũmba wendirie ntaro mathĩna. Mũgũnda wendirie ntaro mathĩna. Ngai akũhe mwego na ũkĩra ũcio. Ngai nĩ agũcokia.
Ketore kia ufaruthi. Hau aruga atia. Makihetukira arangeria mbere na akeri na magikinya kihingo-ini gia kigera kiria gia gutonya itura inene. Okay. Hau niho ndetuge. Hau niho ndetuge na hau. Kio kihingo kiu. Na kio kihingo kiu. Gikihingura ni undu wao. Gikihingura. Na kio kihingo kiu. Gikihingura ni tandu wao. Makinya kihingo kiu gia kigera. Tito toge simple. Kiria kiere kinene. Kiria kionekaga tari kio kia hinya muno. Kiria kionekaga tari kio kingigiria mahetoke muno. Kigia na remote control. Kio kienyewe. Yani maine ni na wewe. Mahani tari o remote. Makuhiriria kihingura. Sense nia. Gisensi maguta maria makuite. Gisensi uria wihane muraika. Akuite funguro ciguru. Umenye? Korwo ni soja ni kuhingura ngia hingura. Soja ni kuhingura. Turugitingia sensire soja. Gisinje sensoga. No ayariria gia sensire. Gitia fatarire kuhingura. Rakabosha. Tararara. Kuna mirango, kuna hingo cia kigera. Kuna hingo cia kigera. Ona tu kuhingura, uri kinyaga siga kuhingukira. Ugathie wira waingira, ona mundu ungi kwetwo. Ai, no eto gwetereire. Hingo cia kigera. Sogereria baro, sogereria. Makihetuka arangeria mbere na akeri na magikinye kihingo-ini gia kigera kiria gia gutonya itura inene. Uguo mene kihingo kinini gia gutonya itura inene. Kihingo ketucokere hau. Kwina hingo ciana hingo cia gutora kwa maundu manene. Hingo cia gutora promotion nene. Ona destiny ya magegania no uka kwina cia kigera. Nakio kihingo kiu. Gikihingura. No na kihingo kiu. Ithe ndurakiona. Kiu no gikwihingura. No akiona kiu kihingo kiu. Ki mbere ya ciana ciaku. Kihingo kiu no gikwihingura. Nagetia hingo kire ni wa mundu ungi wothe. Thiririga ni undu wao. So kugo gwe kihingo bũrũri kĩhingũkaga ni undu waku tu. Kugo he hindi kĩngĩhingũka wĩingĩre gĩcoke. Ona ũngĩangĩũka gĩtingĩmũhingũkĩra tondũ kĩhingũkaga tu ni tondu waku. Kwĩ kĩhingo gĩkũhingũka gĩa kĩgera ti tandũ wa mũndũ ũngĩ nĩ tandũ waku tu. Niwe tu gĩkũhingũkĩra. Ũngĩũgũka hau gĩtingĩmũhingũkĩra no ni undu waku nĩ gĩkũhingũka. Bũrũri kĩtũhoere andũ aya. Otu moko mako nigoro hari uri. Eko no hoto gutire maruturia. Eko ina mwana waku murwaru mwite. Mwigirire moko. Eko thiftari na mamu wanyu. Mwigire tu guoko. Eko thiftari na your father. Mwigire guoko. Na eko na mamu wanyu ni muruka fa nyimukana mwana ni murwaru. Hawori. Ono yebisa ke mwigire guoko. Ono ko thimu ni mwigire guoko. Eteki he nduga yereka. No ko muthuri waku daisturaria daisi. He wira tunyirwo mwitikirie daici nyito na mbica yake ku nyumba etikirie ku kiiro ne kiracoka as we pray kwina hinya wa Ngai uronekana kwina undu Ngai areka kwina njera irahinguka kwina minyororo iragwa ni tondu wa ucio wa Ngai we hau tukihoya daici reke Ngai arute wira kwita muhokoro ndakinya kuyuraga ne tando nginya muthuru waku ni athire tando nginya nduri wira ona ndura ni gukuri hanyo banaki la kabogosha kabagala mona shibago pifu si magala manda tiga gukua ngoro kwina murango wa mwihoko kihingo kiu gya kigera Ngai ni arageftia kihingo kiu gya kigera Ngai ni arageftia aiko no ibeta magoro ona kuni ronda magoro ni maku hutia magoro macio twetiki uria Ngai areka Ngai ni aronekana ona ko ofa game operation ona ko ne goita we ona ko ne goita eibete nginya ndurahota kwaria ona ndurahota kuria kindu goiteo eteke tukirikia tukiuga ime ne kuhe kuhwa thini wale tura Yesu Kristo mwathani ne turagutea ne turakwambararia ne tukoe uria wikaga ne tukoe ciama iria uringaga baba ne tukoe ati we no twagwita utuiguaga kanitha no hoyaga no kahoera Petro hindi ari njera
Mwathani kuna ndutha ici menjera cia kumeneka, kuna ndutha ici menjera cia mĩrimũ, njera cia mathirĩ, kuna Mũthamaki mohetwo nĩ mĩnyororo atĩ matingĩhika, makohwo nĩ mĩnyororo atĩ matingĩruta mawĩra, makohwo nĩ mĩnyororo atĩ matingĩthiĩ na mbere, makohwo nĩ mĩnyororo atĩ Mũthamaki megũtũra mamenekete. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo, rilalakato magato mea shupi garamando via sakaya, ndaria Mũthamaki mĩnyororo yanjie kũgũa, ndaria Mũthamaki mĩnyororo yanjie kũgũa, mĩnyororo yanjie kũgũa, mĩnyororo yanjie kũgũa. Mũthamaki maragio nĩ maroho moru mũkamaka maita ũtukũ, Mũthamaki nĩ indo irathiĩ mĩĩrĩ yao, Mũthamaki mũtumia we handa yake nĩ kũimba imbĩte mĩeri ĩrĩ Mwathani, no ndũnĩ ũmũgiĩte akanyua ndawa na ndahonaga. Ndarĩria ndayo yanjie kũimbũka, ndarĩria ndayo yanjie kũimbũka, ndarĩria ndayo yanjie kũimbũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani mĩthingi ya ngoma yanatha handũ, maroho manarekererio manathiũrũrũka ũtukũ Mwathani, indo manona nyũmba, angĩ manakora nginya nyoka nyũmba, angĩ manakora ciũra nyũmba Mwathani, angĩ ndino hostorete ci nyũmba kwao magerage gũciruta igacoka, angĩ Mũthamaki nginya thaa ici tũraria kwĩna njũkĩ nyũmba-inĩ ciao. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ndaingata magongona mothe momoru, ndaingata mahinya mothe ma ngoma, ndaingata ciĩho ciothe ciũrĩa njũru Mwathani, ndandĩkĩrĩa mwaki waku rĩera-inĩ rĩrĩ, ndakania mwaki wa ũhonio rĩera-inĩ rĩrĩ, ndakania mwaki wa ũhonio rĩera-inĩ rĩrĩ, ndakania mwaki wa ũhonio. Mĩthingi yanarwo, magongona manahandwo tĩĩri-inĩ, thakame yanaitwo tĩĩri-inĩ, nĩgetha andũ matahĩkwo nĩ tĩĩri, nĩgetha andũ aya mamenwo nĩ tĩĩri, matikũmeneka rĩngĩ Mwathani, matikũmeneka rĩngĩ Mwathani. Ndahingũrĩria nyũmba haha, ndahingũrĩria hiko Mwathani, nyũmba itarĩkĩte cianjie kũrĩka, to Mũthamaki nĩ wĩkaga maitho mataronaga manjie kuona, maitho mataronaga Mwathani manjie kuona. Mwathani nĩ ũrebutie nginya maitho njeri, tondũ nĩ webutagia matũ. Mũthamaki nĩ marahingũka rĩu, indo Mũthamaki ciũrĩte uterasi itarĩ kuo nĩ cianjie gũcoka Mwathani, higo ciarutirwo nĩ iracoka, maitho marutirwo nĩ maracoka Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Lilalakata maboshi riatanda rike pakata magoti rika maboshi ya ramaganda ripakata mando goteke begati ya mazando goshia. Mwathani kuo iraururaga famĩrĩ-inĩ ĩno, nĩ tũingata ikuũ itaramenyeka ũrĩa ihana, tũingata ikuũ cia ngoma, tũingata ikuũ cia mũcukani, twandĩkĩre Mũthamaki wa andũ aya matigũthikana rĩngĩ, andũ aya matigũthikana rĩngĩ, angĩ managio nĩ maroho moru, mananyita meciria mao, mananyita moko mao. Mwathani we tũhoyaga na ũgatũigua na gũtũthikĩrĩria, ndatuaga no ngorio cia ngoma, angĩ marĩtwa mao matũrirwo kwa ngoma, angĩ mbica cioirwo gũtũrwo magongona-inĩ mo, angĩ Mũthamaki Jehova matũraga maumaga thutha nĩ maũndũ mataramenya ũrĩa mahana, angĩkorwo andũ matũrĩte magũrũkĩte, angĩkorwo Mũthamaki matũrĩte magwĩte kĩbaba, angĩ mageragia kwĩruta mathirĩ-inĩ matingiuma Mwathani, angĩ mathomire no mationaga mawĩra. Ndaria maũndũ maya matano wandũma ndĩmere, niĩ ndamera ũrĩa ũkwendaga ndĩmere, niĩ ndamera Mwathani ũrĩa wĩkĩra thĩinĩ wakwa. Jehova lalalala malalo shirirakaya. Mwathani kiugo gĩkĩ nĩkĩrũmwo thutha nĩ ciama na morirũ, nĩkĩrũmwo thutha nĩ ciama na morirũ, nĩkĩrũmwo thutha nĩ ciama na morirũ Mwathani, nĩkĩrũmwo thutha nĩ ciama na morirũ Mwathani. Rĩera rĩrĩ nĩ rĩacenjia Mwathani, kwĩna andũ matarathiaga manjia gũthiĩ Mwathani, kwĩna andũ matararagia manjia kwaria Mwathani, kwĩna ciana, kwĩna atumia Mwathani matarĩ na hinya magũrũ manjia kũgĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kwĩna angĩ Mũthamaki sensi ya smero yorire no nĩ yamacokere nĩ tondũ wa gũcio rĩĩtwa rĩaku. Kwĩna Mũthamaki mwĩrĩ ũiyũrĩte ironda, mũtumia ũkomete nginya gĩtanda-inĩ no thakame araura Mwathani, akoretwo na bleeding ya mĩeri ĩtandatũ Mwathani, ndaingata bleeding ĩno kuma ũmũthĩ, ndaingata bleeding ĩno kuma ũmũthĩ, ndaingata bleeding ĩno kuma ũmũthĩ, ĩro yatuma rĩu Mwathani, ndaingata nose bleeding thĩinĩ wa family in the name of Jesus Christ, O Lord, in the name of Jesus Christ, O Lord. Ndarĩria mũtumia ũgũpakaga nguo nĩgetha inũke, nĩgetha ume kwa mũthuri, kĩhiko kĩu nĩ gĩkwĩhanda baba, kĩhiko kĩu nĩ gĩkũrũgama Mwathani, tondũ we nĩ wĩkaga kĩrũhanda kuma rĩu. Jehova ndatangana mũndũ ũraitwo na lalala kashumi gavusi aragana aitogwo nginya kanja gwĩta thakame Mwathani, ngata kĩgongona kĩu gĩa gwĩtwo Mwathani, ũguo ndaitwo nginya thakame kaumaga na kanua, nginya kaumaga nginya na manioro. Jehova ndaingata maroho macio mamũitaga, ndaingata maroho macio mamũitaga thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo. Ndaria hinya wa ũhonio rĩu, ndaria hinya wa ũhonio rĩu Mwathani, ndaria hinya wa ũhonio rĩu Mwathani, ndaria hinya wa ũhonio rĩu Mwathani. Ngothi irathũkĩte nĩ yahona, ngothi irathũkĩte nĩ yahona Mwathani, ndaingata ngoita, ndaingata ngoita, ndaingata ngoita Mwathani, ndaingata ngoita Mwathani. Back
mundu cienjie kuhona asthma reke thie riu mwathani acidio reke thire kuma muthi in the name of Jesus Christ mwathani ndakiria cancer mwathani aya maigirirwo moko reke manjie kuhona riu aya maigirirwo moko reke manjie kuhona aya mahutitie kuria kora matura reke manjie komukira honio reke manjie komukira honio reke manjie komukira honio reke manjie komukira honio mwathani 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 thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thiini kwina mithingire nyenyawa kwina mithingire nyenya angi mari yorio roho waku maranjie kwaria na thiomi riu maranjie kuratha mwathani maranjie kuona cioneki iguru ri mahingukire manjie kuona mahondo kwina ndu nambararie ta intercessors baba manjie kuhoera bururi manjie kurira bururi uyu manjie kuhoera nginya atongoria mwathani kwina ndu rambararia nigetha manjie gukiri ikuirironekana ikuitumanite na kuri wikue cia ngoma nigetha cienjie gwibuta la moshara maga thiini wa ritwa ria Jesu ndamima matopi vasa mwathani ngimarathikiria andu amorire angimorite miaka 5 angimorite miaka 10 angimorite miaka 15 matire kuria mathire ona matire maraniria mwathani ndametia in the name of Jesus Christ mwathani urire miaka 7 na ndoikaine kuria thire muthuri uyu ni ndamwetia mucii ni ndamwetia mucii ni ndamwetia mucii ayothe morite mwathani reke manjie gucoka mucii reke manjie gucoka mucii mwathani tandu wende wikaga ndatangathawa ciema na muriro cienjie kuma andu aya thutha cienjie kuma andu aya thutha aria maramemenekaga muthamaki ni mendeka aria matemamukira maratathi kuria guothe mari manjie komukira maratathi aria muthamaki maretaga mawira manjie komukira mawira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria marenda promotion manjie komukira aria marenda financial breakthrough I declare financial breakthrough right now I declare financial breakthrough right now Father that is financial breakthrough Jehovah God in Jesus mighty name mithingi yogo yanaria ndamikiria mithingi uchawi ndamikiria maundu manongorio cia ngoma ndamakiria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo matu ni mahinguka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani ni manjia kuigua matu macio mwathani matu macio ni manjia kuigua Jehova mwathani autism ni disappear mwathani ni disappear riu mundu urakuite mwono muthamaki roho na riu ndaria ciama mwathani aya ndahingurithia maundu maho ndahingurithia visa ndahingurithia connections oh God maundu maya ndamatangathira manjie kumamukira ndatangatha maundu maya manjie kumamukira ndatangatha maundu maya manjie kumamukira ndatangatha maundu maya manjie kumamukira mothe tondu wikite ni wiguite ni uhingitie baba ni wikite maundu manene aya matikuhinyiririka ringi aya matiguthira ringi mwathani njuire tarakuraga yanjie gukura magego mamunyukire manjie gucoka magego mangi mwathani breathing system ndamihonia riu mwathani growth cimaniro-ini cienjie guthira in the name of Jesus Christ growth cimaitho cienjie guthira tandu wendo wikaga tandu wendo uhotanaga growth cimutwo cienjie guthira growth cimutwo cienjie guthira uyu wainamirire ta mundu uyu wainamirire miaka 18 Jehova na ndahotaga kuinamuka ndaria hinya wa kuinamuka reke anjie kuinamuka riu reke anjie kuinamuka riu reke anjie riu mwathani reke runge riu ndaria ni erunga mwathani ndaria ni erunga mwathani ni tandu no wikaga ni twagutia ni tandu no wiguite ni twagutia muthamaki tandu no waringa ciama ni twagutia muthamaki no wonekana nyumba ni ciacenjia ciana ni ciacenjia aria mareciaraga matigothoma ni meguthoma aria mareciaraga matikuhika ni mekuhika mwathani tandu we ni waigua no wakinyaniria no waringa gutiri ungi tawe ni ona weka thiini wa ritwa Jesu Kristo ndahoya ona netikia amen amen Wow. Fodi gagote tukaundu kamwe. He mundu aturire na maikarite na mamu wao. Na ndahotaga guthie. Na thaici twahoya maguru ma mamu na manjie kugia hinya. Nyita mamu wanyu guoko mukirie. Na kuma riu wetere nduko inyi githira mamu wanyu ukorwo agithie biu. Thiini wa ritwa Jesu Kristo. Amen. Na ni ukunyandikira message. Wow. Such a powerful service. Nagwicina nowadays Ngai ni aratukira na njira ya mwanya muno
tugakorwo kiria tungenda kuhunjia ithui na kiria tubangite akeheria karehe kiria kwenda tuhunjia na gwiciria ni tutwe topic ini ya mahoya could be hena ugoci munene muno kuonekana iguru ria mahoya maya ni tondu no korwo andu ni makinyite handu makona ta Ngai atahingagia mahoya riu ekoma prove ira tutanarikia topic ino ati to kuhoya tu to kumuonia kuhoya ni ati ginya mahoya macio ni acokagia koguo tugacokia ngatho nyingi muno makiria tuguro ne ndo magana mugwanja na 7 something koguo ne kuga andu ni manyoteire kuigua horo ria mwega na andu ni manyoteire kuigua horo wa ma na makiria ona gukirumirira maundu maya tondu gutiri andu ingi ni ahoi koguo ne merenda gutauko maundu maingi me uhoro wigi mahoya twacokeria Ngai ngatho ni tondu iguru ria maundu mothe gwake no kutucuthagiriria riria maundu meha na koguo andu mataukitwo na makamenya bata wa mahoya na oho makamenya maundu macio twaria ati maundu mangi wina muno ndui twacokia ngatho nyingi muno makiria na thegio tondu ndona kuri andu ingi andu mena uhoro ungithiuruka message icio ciothe ni ukuona andu mena uhoro na muingi watu wamepitia mambo mingi sana. Huyo arauga ati akoretwo na give me another throat. I have gone through a lot more than 9 years. Oh my goodness. Nimeombewa, nimejiombea hadi naona ni kama God has key. Umanete Ngai ni iguaga. Yes. Na ithui tuli ira. Ngai ni iguaga na ni ekaga. Wow. Ndarigwo guongerera njuge atia ni no gucokeirie ngatho Reverend na ngwiciria ni undu wa service ya umuthi maybe to finish nguga atiriri tokorwo we niwe tukwaragiria we kwiroragera na we uguka kwirorera na fiu wi umwe wa andu aria mekuhingukirwo mirango kwi mirango iyo twero ihingo cigukuona cihinguke turabatara gucihingura ndagusturagwo nacio kwina maundu maingi muno megucenjia iguru ni rigukuhingukira niho twambiriirie na maundu macio mothe twathoma may you receive it. May you receive it. Wow. Riu Reverend ni ndoigite muthenya wa umuthi ni ngagweta kaundu kegi ni tunonire ngwici mundu wothe wari kuria kanitha-ini ni onire standard ya ite iria turenda kanitha na nini ngenaga muno makiria tugika maundu mangi tondu kigongona kiu twagia kata kufisha kwa hitho na igwire bishop umwe akiuga gutire gweke kondu tocio gitengera gutire gweke kondu tocio gitengera rikuguo ri nini ndaiguithikaga ari wega tugure ite icio inyo maraje ndorera kanitha ucio ni urabatara ite makiria mangiri na tukihingurirwo ni Mr. Maina wa Maryland na ite 100 icio standard iria turenda tondu tutirenda gutwara ite cia plastic ku tutingiaka kanitha munene tucoke tuige ite cia plastic Ngai no arigwo yani mwaka kuria kungu guothe haha harema haria hahuthu ina riu guikara thi wigwe kiugo na tundu no twende ona we uri umaga nja wa bururi ugoka kona handu ha guikara no karirio kiugo gikaingira giti kimwe standard iria twaheirwo twerirwo ni around 2500 na akiri turonire ni turaririe na mundu ari mathodeka matudire 2200 yes. Wow na ndio Ngai no aguthia mahuteti 2200 riu ni gwendaga kumenya mundu wothe urirorera haha na ari korwo kanitha no ihorete na ari korwo kanitha no ihorete kihota uko ni kigeranio kiritu muno tuhetwo ati kuria giti kimwe ni ciringi 2,200 Ngai ona angikuhotithia onoko okuruta nuthu ucio ngiarute nuthu gigatuika gite kigima uria Ngai agukuhotithia Joyce ngugiuga na buy 5 chairs. Wow.
5 Wow. chairs. Wow. Koguo ni 2200 times 5. But na no foro tumenya Eh. atiri foro ore ni agurire igana rimwe Mr. Maina ni agurire ite igana rimwe. hena ginya hau hena andu magurite ingi 150 Kuria twamera hali ni magurire? yes 150 Ite igi 150? yes koguo ni magana mere ma 50 My goodness. no wega kiria andu mamenye uguo Na Joyce ni igana kuongerera ite ithano. yes Haya, Beth Benta ni igana kuongerera na guci kuri andu maranyandikira. Ni gone family one getha ciandikwo. Beth Benta igana kugura ite igire. wow Koguo kuruta 2200 per every chair. wow Tuiga gite kimwe ni 2200. yeah Ugutuheite cigana. Ta imagine ni ndiretia na invitation cia kanitha wa CCI Dandora. Ati onokorwo ndigagiikarira ni hari mundu urikaraga akahoye hau. ana kiruta prophetically mwathani nie udani ana giti kiu position ile yakwa Yes. na ni mwathani kwa ni mundu ungi Exactly. Uraigua kuheana ite cigana. Ici tutira fundraise. asa Ni mundu akoiga ekuheana cigana. aikoa gwetirio uguo na 150 igio kaingira Aiko ndagwetirio uguo na 150 ciroka na ndio na baide na thina ona thina tio thina ni namba ciakwa ni koreto sina problem umetugitwo na namba ĩyo ni kuongerera na Mr. Maina na abidi ongerera igire citu tugeretwo ngero tu cia hingirwo cio ni said wave no ngai ni mwonokeku na Umikai ni ekuheana ite igire wow Suzy Blessed Family Show 4 from me ni ekuheana ite inya thank you so Elizabeth blessed Wachira ni ekuheana ite igire Lucy Kapfue Mbogwa give us a number we're going to utuma 5,000 o ite iria ciri igana Lady Eric ni ekugura giti kimwe wow no tuthiete Rose King I will buy 5 chairs wow haya no tuthiete wega Catherine Wanyoto 1 chair for now wow no tuthiete thank you tuthiete wega fiyo Moge John itanunua moja no tuthiete wega Nightwood Gaming natuma moja Farothi thank you Mama Boy sending for 2 chairs heya ginya gwicio ndiraruga guku message yothe nyigi irari horo waiti Shina I will buy 10 chairs Penina Benjamin I will buy 2 chairs wow Lilian Jack I will buy 1 no tuthiete wega muno makiria Freshia I will buy 5 chairs wow Freshia Hutchinson thank you so much I already kana igani ya twakite nao kanitha ona igire ona hore githiki marito macio Caroline Kamau I will buy 1 Thank you. Lilian Ng'ang'a nitanunua moja. Wow. Producer twekerirwo namba cia Reverend house screen ne ciere. Namba ciere iria cibataire kuhuthirwo nigetha mundu ino yarega akahuthira ino eki. Yes. Twekerirwo ciere. Lilian Ng'ang'a nitanunua moja kama Wangui will buy 1 chair. Margaret and K mimi nitanunua 2. Jen Jaja names and numbers please for Sendwave. All right. Nimegwekirwo mothe hau. Magi Kinyua will buy 1 chair. Thank you so much. Reke gwire nuona ithui tutige ng'ang'ana githomo kirio tuhete utungatoria you have impacted a lot of lives no korwo wendo ngimenya you have impacted a lot of lives amekwa adu magerutira ginya wage wa kwaria wow nikio ngwira hakinya ta hauri riu ni ndiraria ibende ame andu ngihota o mundu ari grace yake riu ni mekuruta ndamera. Haya, Sabina andungu igaraheana ite inya. Wow. Wow. Haya, Sabina ni no guthoma na ethagat message ingi ya Sabina ne heana ite inya he message kwandikite hau 50 na ndika niyo ya kiroto yokorora. Tabina Muthoni will buy 1 chair, Nancy Kinyo will buy 1 chair, Yune will buy 2 chairs, Josephine Murigi thank you, Rachel Benson I will ne kugura ite inya, Jane wa Jiro nitatuma 5k, Joyce Yuna ne yatuma Lydia Thogori will buy 1 chair. Lydia Favor will buy 2 chairs. Esther Wanjiko I will buy 2 chairs. Blessed Nancy I will buy 1. Frida Mwagi I will buy 10 chairs. Wow. Grace Wajura will send 500 for the towels to wipe them. Wow. Okay. I did tell you. Peter Jagaferia toiga kimwe ni ngirigire na magana meri gite kiu gia standard njega kingi ikaryo ni mundu atiginya mutumia mukorana ndahagukane tondu kanitha ni kanitha wa Ngai toiga kite kimwe ni 2200. Haya we tuthiete Regina David I will buy 1.
na nanunua yangu na ya mtoi wangu as I connect to Reverend's anointing and grace in my household. My goodness. Goere nikutaukwo ni kiugo nikio ndake ndimo hale hawati mari amugate makimumenya uriaga kiugo gakuhingura maitho fati umuthi uyu nikio na turutaga after kumenya kuruto tukaruteka tukahota kuruta tutirutaga na kungangana turutaga ni mandiko na nituthomete na nituhunite mandiko ndakwira guku gutiri undu ungi tha ici tiga kuruta and I'm so happy. Wow. Margaret K. Peter Nyanga is 2200. Dinyamwira Ngijing, I will buy one. I have sent mine for one. Thank you. Joyce Mwangi, I will buy two. Gina David, I will buy one. Joan Wabui, I will buy one. Nikubuke kwa maombi Reverend sababu niko na deni ya million. Sana na wenyewe wanatukibiza sana hata hatuna amani kwa nyumba. Si Alice uni text kwa my number. Alice inbox Reverend. Ni inbox. Tuongee. Yes. Wow. I will send one. That's good. Eunice Withero, I will buy one. Joyce Wagema, I will send 500. Jane Wajiro, nashukuru Mungu Reverend, my sister alipata kazi. Wow. No yagakuruta wira, thank you so much. By the way, yagakuruta mawira? No yagakuruta mawira. Wow. Bwana ndio na nabere si yakwira utawira na namba ni 0716. Okay. 587551. 0716 548 0769 65 93 53. Sound ni ashoka. All right, we sawa. Ngosiria mahede makoma setete. Moyo to ikara hida fulani. Ngaya gatuharurukira kiugo gikongerereka. Rigogo to sawa. Tauga by then 0769 65. I think we should be back 93 53. Are we back? Yes, we're back. We are okay. Margaret Muriuki will buy one. Mama Boys have sent 5K. Wow. Just going, I cannot struggle in giving. He is a provider. I'm only a vessel. Gosh. Wow. Akwera. No, wewe mwamukeli. Akendo muhea ni kugudu struggle. My goodness. Hey. Eunice Chege nego to Magiri. Na tadite wega muno makelia. Yani I don't know merutiri ugo farudi. Esanjiko I send direct to Reverend my 2 chairs. Asante sana. But zangu nitatuma end month please. Thank you so much. Nigo end month di haraihu by the way. Ande haraihu. Amode molito di ite. Ite no. And I will buy 7. Wow. Thank you. Dito ya fiyo. Na ba isho shipi no hau. Na ba shipi no hau. I will buy 2 chairs, Scholastica. Thank you. Weight loss word, 2 chairs, Catherine, asante. Not diete vega muna makelia. Not diete vega. Nageo kumatomire. I will buy 1. Thank you. I didn't go on a Mimi 1. Thank you so much. Margareti Joanna will buy 1. Thank you. Wow. Yeah, they know I already sent 2 chairs. Thank you. For all the done on your phone, kuri unaitudige mini yako ya muremi. Tugwa vya tuma yako. Yangu nilituma jana 40k. Wow. Thank you so much. Eunice Macharia. Asante sana. Wow. Have sent mine to Farodhi, Penina Benjamin. Nyume muri ale mi mama. Mugumenya.
Mucia uria nyonethio ni ZWF ri. ZWF cia Penina ni ciaingira. Ciana ituhundi ndimenya iceragirwo nguno no cikuingira. Ndi ciambaga gucererwo. Ugugu Penina ciaku ni ndani ciaingira. Grace Wajira have sent 500 but kwa 0726. Janet Mobi, I will buy one. Florence, I will buy one. I have sent kwa 26, okay. Karokama have sent 22 to kwa 26, okay. Shina, I sent mine 23k. God bless you. They know I already sent 2 chairs, Sante. Magikinyo name is Peter Karanja, of course, yes. Gushi ne tuandika hau. 0769659353 0769659353 kana 0716508751. Wanali mwanatoge wako waoka inbox ya jina nitanunua 5. Wewe. Yes, thank you so much. Dago Jacinta. Frank Geta will send one to Farodhi. Okay, fine. Fatane watu mama ujire ma dukage kujira. Ndagecirie ni kumurathima wa murathima. Onathikata kurathima. Thimu ino yamukagira mbeca ino yamukagira cia student. Koguo watu akoni uko ni gutumira turigire gutumira Reverend Yerege. Oni specified. Otherwise icio mugutu matha ici nyigua ni ciaite. Ugacoka kujira icio cirari cia riu cikanitha tutingi ciari ni utumeige. Not the wega mono Elizabeth Wairimo na G-Connect na Hilton na 500. Thank you. Dorcas the Dingwa sent 2 chairs to Reverend or something. Ugu tutumira ite ciga na we uratu irorera. Ona watutumira kimwe kana igiri ni tugukena muno makiria todo ndaigwithekira tweke guo na ne donirio ate ithu ni ithui tugwikira ite kanitha iyo ti aria mekuria thiini ni donirio ni ithui we ni ngai wa kuhuthirira na ni ngearia haria ndiaragiria aria me kanitha ndaragiria aria me online todo ni tufinditwo muno yani I don't know do you got it tuhetwo iria ta tukenge tukanywa tukanyotoka Rikoguo Lilian Ngaga, thank you Metuma. Dorcas Zedengo sent to, okay, thank you so much. Wow. Tuthiete wega i. Thank you na kuri aria marathi na mbere magitumaga. God bless you so much. Tumete muno go. Ni jiwe na mugeni witu utweteire handu no arakena ni wona maundu uria marathi. Na ni jiwe na kiugo kiune kia mwaka muno. Yes. Ni ugithikagia ndigiria ndamwikirira. Aya Ugithikagiriria. Geitheka muno. Na geitheke muno. Mugeni witu matweterere tu. O hanini tu. No muthenya wa muthi ni ukauririka nduguti mundu amenya nutura. Ona uti mundu amenya. Muthenya wa muthi ni ukauririka. Wow. I've sent 10 chairs to 0716 Frida Mwangi. Thank you. Susan Dishon akeniatuma. Nimeras niatuma. No ale connect na ndia kwina igire kiria uretwe nake haha ni nani araigire kiria ciana kuria Kiambu duka ya ciana umenya arari gaf araigire duka ya indo cia ciana Kiambu duka ya nguo cia ciana wow arari gaf wow geitheke muno gayo kurathi muno thank you muno sister thank you muno makiria Catherine wanyu to send direct to Reverend for one chair thank you toigagite kimwe ni 2,200 tutikulimitite ungigwo kuheana ite igana rimwe kana ite 50 kana ite 20 kana ite 10 kana 5 kana kimwe kana ite 200 undu uria fani ati ngai turathimite na ikiro tofauti na ona kuma haha ego turathima na ikiro tofauti sure Otuthiete wega muno makiria na bashiri house 07696593 by the way no pledge yes tutikugiritie ndio mwisho wa mweri no uge mushara ti muigiro igere next week da pledge 20 na kengai ahoke kia kuhe igana kwaja ngai one uguo wira ni ile 20 no akuhe cigana nigetha utigie of course dai kuhe ati muiganira ni undu wa tukwiranira gite kirathie nyumba-ini yake akuhe cie nyingi sure nigetha utigie nima koguo no tuthiete wega muno makiria wow tuthiete wega pio mundu ungi wi hau na igwa fiu ni kwenda kuheana giti githie kanitha-ini iyo tutige gucoka kuhoya ite ni ugwa ti muno kuhoya ite tutware nyumba ya Ngai whether bishop twana kenege ndi tamaka hire cia kanitha yake ita imagine bishop akeneana cia kanitha yake
Na no igakuheana ni ndakore ndarutire mete na muthanga iria ndatigirie ngi cio thenda muhe. Wow. Ona kigwa ndirathumbuka ni tando ite kijira igana haha. Wow. That's so nice. Wow. Kadiri no anyitu ni pledge igigire. Wow. Pledge igigire. 2 more. God bless you. God bless you. Kurutete no ni pledge igigire. Kugu we ogubangite ginya go pledge ndugetigire go pledge. Tondu ni hari kirathimo giguka through go pledge kou Ngai akinenehie tu ni wehokeka ati ni arona nduri tha ici no ni watanya ni ukugia akiri we heanaga karu gukuhe akiri we na forthi no kumenya tha ici ginya tha ici uguo hari si magitumite 200,000 ni matumite 200,000 tha ici Nĩtukĩrĩa kwa ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ. 200,000 tha ici. Ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ. Atiriri nĩ kuona kiugo kĩu ona yo kĩrĩ beneficiary. Igũrũ rĩa kĩhingũka. Rĩrĩ nĩ rĩhingũku rĩrĩ. Yes. Rĩrĩ nĩ rĩhingũku. Yes. Na nunua mbili. Okay, Liz Kimani, I have sent 500. I have sent you 1k Fanodhi. Frank, nishia kinya ndaciona. Thank you. Wow. Yani kumbe no mahuti huko serious Lois, I will send 1k tomorrow. Wow. Tabitha Wanjiru origa 10. Twire ni 10k. I can 10 chairs. Au 10 chairs. Twire guci no kwa gane gukiruta 10 chairs. All right. Giteke mone girigire na magana meri. Koguo ge pledge weke mathafu umenye ugutohe cigana. I have sent 1k. I pledge 1200 as well. Wow, thank you so much. Ada kuhigithia giteke kigima gitigoke ke nuthu. Oh, okay, thank you. Good. Mere waji ko pledge 1. Thank you so much. Yani marudia ndo mahuti ugu. Ndo mahuti ugu. Dake melire. You see, let me tell you. Nino maundu macio maingi twari haha. Part of them are beneficiaries. Yes. Ni moyo uria Ngai agika na uria Ngai ekaga. Na reke ndimwire gutire kindu kiega ta nginya gutaithaga ona kurutaga offering handu haria urahunira kiugo. Mukagira double blessings. Ni wego wituirie no thuthurie wone haria hagireire. Kafani ndina kiroto. Kwa arauge kiroto kiugira we. Kafani ndina kiroto. Na by the way ni kiroto gya kigana ni kiroto gya keri kuhanana. Wow. Wow. Penina ona rutite ni pledge iteige ithato. Thank you Penina. God bless my friend. Jira dukana ngweta na leto thoma TG. Aya. Na I will send my 5 chairs later. Thank you. Thank you TG. God bless you. Honorable, I will buy one Farodhi. Oshina kene damenya honorable na tawito muno. Aruga ni akinya ari ni kiria Ndi woko kali no ndi. Ocio no wahingurire iti. Ni akiona overflow. We ndirona. Nona Grace. Pauline ni haya na matano, Elizabeth Wairi munetuma matano. TG ne doiga no era ni raithano ni ugutuma. Ciana itũrige ni hangite no ni guka. Dhahabu Desi Farodhi one day natuma tu for now sina kakitu. For now nangangana na fees yangu aki, but God bless each and every giver here. Amen. No na we. Tukushoka kungangana ni undu wa school fees. No gotuka tekiro. Ni undu wa kwitikira tukushoka kungangana nginya school fees. Iguru liko hingukire. Yes. Nitatumba 2 lakini si leo. Thank you. Mundu itu haruga ni online. Danti haha kinya. Online. Mr. Peter Maina. Maryland. God bless you. God bless you. Yes. Mase joki 2 chairs. Thank you. Tuthite wega na thank you kuri aria maratuma. Thank you ona kuri aria cia njira cireheranirira. No me yes. Bende no me Maina no wahingurire ici. Maina no wahingurire. Ite 250,000. Dikane thikiriria kiria ore Mundu tarathikiriria kihunjio kio muthi. I make sure ni athikiriria ona Mr. Maina thikiriria. Dikane athikiriria wewe kiria.
Cooking with Liz, I just sent 66.45 for 3 chairs. Wow. Thank you muno makiria Cooking with Liz. Wow. Blessed Shiko, I just get in. How much one chair? 2200. 2200. Madoijire tutiguikarira plastiki. Unukuru tiguo kanitha uria thomaga. Tutigia kanitha tocio. Ngai egocithie naguo. Tucoke matuige ite cia plastiki. Gitekinya kingiguithia mundu. Abana. Riria ngathie ku ngore ite ciothe ihana rendi na mburu ni ngakena. By the way, Ni ngakena. Hende ukagucera wa nyambura. Mukora ciothe cia kiria. Ni ngakena. Mr. Peter Maina wa Marira niongerera 10,000. Ai. Ai. Kiriu. Ndote ndo kuhotwo ni taki. Nawe uromendia nginya wethage ndi uri umiendirie kumira. Riri yakwe turendirie unit ya kindi. Turetio mapu tukarigwo tukuneana ki. Ndiramuhurire thimu utuku ndiramwira Maina nona ika iria ithatu ratigaria ciaku. Ona ni amerite na ika ithatu. Nona icio tutire na choice. Aje kehurire surveyor. Tuikuguo mundu endaga unit ya kindi ni rathirire. No hena ika ithatu ni ndiramuthecire nginya aretekira gucirekereria. No me icuru cirari ciake binafsi no he undu ngitio ni andu ugaconoka kumera ndu ona ngithie ndia macokerie message ona hari gurete ni aritigagiria kanyamu uria ndai na choice ndu ndio igwa angidi macokeria ni guconoka ndungihota kwira mundu ni guthiru koguo he kaingi ithatu cirari ciake na tu ni aretikiria gucirekereria riu ni ndakiumbura kiria ngugete ndikumbura netikiria gucirekereria no menya ika ithatu ni broti 21 koguo aikoni na hitukirwo ni unit akid na group residents o hau he unit yake ndi muyondo ucio uri hau tondu urari hau riu koguo hena ega ithatu itigarite na icio ni plot actually ciguka 24 I think 24 plots koguo konera hituko ni unit yake no urari interested few maino muno na hane etikirie kurekereria uyu wongera ite ingi ni aitikirie kurekereria hau koguo koni urendaga ungore inbox na wihika hike tondu andu aria already manjititie ndimaikiirie tondu ngwenda Maina ambia confirm na tu nera confirm ile huai then niguikiria toima haha no tuthite wega Nancy ni atuma mata ni atuma mata no rucio Florence ni atuma magiri gire magana meri ona blessed will buy one Farothi thank you kama wangui all right thank you na gire gutuma kimwe cia kimwe thank you so much niulize ukikosa grace ya kutoa kwa church ile ulikuwa ukiwa Kenya unaweza badilisha na utoe penye unasikizanga neno nikio let me tell you tu ndo racokia wina aja thini wa kiuria kiu ni aramenya ena aja hari ohunagira kiugo neho agwo ne kurutira tondu nima no uturi urutaga no nduhunaga kiugo is very risky ningi grace ni njiga no gukuonia niko ni Ngai ukurindite na ni Ngai wa kuhuthira kuriria mundu ngikiuria kiu to ni andu ingi muno mekoraga ona kuria maruta matiteithikaga na matinyotokaga kiugo there are so many cases I have had even me riu ginya mundu akuragia Farothi thie ku amwira we uria Ngai ni guku direct sawa haya mutumia wa my cousin etagwo Tashe Chris alioka ha interview na kaniongerera matano kegwiri ungikondo na witikio ni andu anyuri gacokeria Ngai ngatho ona bwana Maina wa Maryland ni atuma ciake 10 ni ciingira thank you muno Mr. Maina wa Maryland Ngai arokora thimo nona eka icio ithatu icio ciragethira next week tusitagathira wiki imwe ona itikunina wiki stikonina wiki nona hau turendirie unit yake cirio hau nona eka icio ithatu toi mahaha toka inbox yakwa ni urandumeire ni urenda mafu ya unit yake ndia kwa ni gwathira ri toka inbox yakwa na maguta maya namo makwa ri haha ri tiri ucio wiki imwe githira nona Miami gutigaite broti ya 67 turaroka kuo rucio we urendaga Miami wiheka heke tuona kuona ugo guthira na Miami rai na broti magana meri mathatu yakiririkana 233 tigaite broti 67 to phase 3 ona rucio itaisha na ndia atina goro no 250 wow haya he mundu gicaina haha I will buy 2 ni cirika ni kihindi I will buy 2 riu ndihota guthoma rito na kihindi and game man itatuma 500 thank you so much Lilian Ngangariga thank you umenijibu asante sana
will send Gioni kwa Reverend Kefas 2 chairs. I'm in Greece, Athens, and I have connected myself in the word of today. I will submit my kids here who are in Kenya. Wow. Amen. Nimeguka. Watakuja huko. Yes. Wow. Nimetuma kiti yangu Reverend Nancy Kinyua, thank you. Esther Wanjiko pledge 1 chair, thank you so much. I connect with Grace Maratadi Makone Meguka in Jesus name. Mshita watabidha Mbogo. Nimetuma 500. Receive. Maratadi Megu. Kwaja wetiki usio Ngai akiona. Grace Dara nimetuma 5k. Thank you so much. Asante sana. Nancy Kinyo nimetuma kiti yangu kwa Reverend. Asante. See Wanje, I will buy one. God bless you so much. Jabi Kafogo, I will buy one. Thank you so much. Wow. I have 7 companies, so I will buy 7 chairs to represent them. Hey. I will send end of next week, so I will send shillings 15,400 end of next week. I like those prophetic acts. You know, directly the telephone. Nego de ragado. Nemo rata ituete was Steve. No more. Na oya. Directly the telephone yaira. Tu mahawaini ri. Gera juithia sa. Eka kiondo tu. Ndiri gugwikate kanitha-ini. Ndiona hasa ni ndiragurite ite ndikugura ite. Ona mawe bari igure kiwira hau. Ngere juithia sari amplifier ege. Nitogure amplifier. No sari amplifier ege ikare kando. Meritire ciana ciaku. Wow. Eme ndire Ngai ndenda kugura amplifier. Ya kanitha. Personally, dedicate ciana ciakwa na kigokona-ini. Wow. Nei ndire igwithikirio guo. Na utiri kindu kigata igwithika na connect no ndufrani kuisha. Ruko guo adirikania kigo hora kambuni mugwanja o giti. Wow. Kenya ingia. Hey, my goodness. It's good. Hii ndamaka. God no make you go. This is so nice. Ai. Tuditewega fio. And I'm so happy. Kameteririe ugweto farodi kana. He maundu andu ametagirira tugwete. Tariu no kuhe mundu wonaga aketigira kuga. No rire atirire githi ona ni ndiumite haria mbere na ngacoka giti-ini na ngaikara thi. Ngiguthika coka. Tungihoya ateiti twakite nyumba ya Ngai ya goro guo. Riko guo ri. That is amazing. Wow. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nona ite icio. Nona by nĩ ũkahe report rũciũ nĩ Friday. By Saturday hwaĩ-inĩ rĩ. Toko tuthiĩte mũno. Toko tuthiĩte. Nĩ ndĩretĩkia angĩkorwo nĩ twathiĩ ũguo hau ndeka ĩyo rĩ. Toko tuthiĩte mũno. Na ndĩrehoka by next week tũkĩũka haha Thursday. Twakorwo tũtigĩtĩte nini mũno no tũgacirĩkia. Ona no ũkore ciĩ thiru by Thursday. Yes. Na cingĩka gũkorwo ithuĩ tũgacirĩkĩrĩria haha. Wow. Mimi hiyo swali ni kama ameniulizia as niko free. Oh, okay. Wewe ndio ndacokeria kĩũria kĩu. Aya. Wow. Sara Mwangi nimetuma kiti yangu, thank you so much. Maria Wanjiko nitatuma 1k salary ikitoka, thank you so much. Na hiyo salary iongezewe hiyo. Kwanza iongezewe by the way. Hiyo iongezewe kabisa. Didi Eric nimetuma yangu and I partake the grace, thank you so much. Wow. Thank you. Ni digo dumeli no yatomori. Ino yatomone murata idosti. I have 7 companies, so I will buy 7 chairs to represent them. Ni agenia. Hori. Ni akiona fi. Ni akiona fi. Ni akiona fi yo. Hey. That's good. Ngai acihure maita mundu gwetwo Steve. Kwaje sigie na favor. Sikenge. Wow. Hey, Nancy Mobi, it's me, Blessed Nancy. I had one for my son. Thank you so much. Edo igua, ginya son. Togi yake, ginya gia son.
Mundu ngenyandikire anjete ndatuma giakwa kia muthuri gia ciana na kia mami. Wow. That's so nice. I've sent 500. I will add, I believe God for more. Wow. Yeah. Pat Angela Mwangi, thank you. Wow, ndiwe very well thoma message ici ndirona ndaihu ani gathoma ici nini tondu ndaihu ndirona ciena riri ni irabatara imwe respond. Yes. Tuthiete wega muno na ndongai muririkane ni turarekereria movie kiambiriria kia August movie iri rarikire muthenya wa ira movie nene muno iretwo The Mates nene muno makiria koguo link yo muraikara mugatumirwo hau. Link yo ngimeingire ni wega usubscribe thiini wa YouTube channel weyo wahota nigetha ukinyage mbere nigetha tukiuga ni kumikira ukorwo wi umwe wa andu aria mari nayo tayari. Yes. Tayari ruga ati ahana tari advertise mwena wa marandi kuria kiria gaf ati andu no matue ni mwandiko niwe. Wow. That's so nice. Ni reke ngwire Grace ya Ngai nge kuharurukira uri andu baitaize gukinya andu mutare mwacemani ona andu taheta wira kwira ni undu wa Grace ya Ngai. Are joke Ngai akurathime financial breakthrough na fatara Ngai akunengere. No na baithe ko ohana score mbeca ciaku na he mundu regete na mbeca ciaku to hingurithie mbeca icio cihinguke in the name of Jesus. Amen. Wow, riu tutingihota kuga twina itecigana as we speak tondu kwi mbeca ihatite. Yes. Itatuma 5k sent via Farodi, please. Not sure why it's giving me trouble adding names. Thank you, Susu. Nidame ni gutuma. Joan Wambui, I have sent. Jenjaja, please pin the number. It's already pinned. Jenjaja namba ni pinetwo ni kumirira hau rugongo. Knighthood, more than your Osho has refused to pay my sister $16,000. To higurithia mbeca icio thiini wa rutwa Jesu Kristo. Wow. Ona ndamenye ni Mr. Maina atiriri. Mugundo cio kwendia the same price uria arendagio cio. Aya. 400,000. Koguo mundu kwenda buroti thiini wa buroti cio 24. Na kajuge ni wendo munene tu ndiraringiirie Mr. Maina kwendia pati yo. No manye handu utengete kuiga ni haku. Riu ndari kindu atigona kio nginya ake kwanza no ethire. We mwenyewe giake. Koguo kulirizeka icio ithatu is not a joke. Koguo ako be interested. Okay, inbox nigetha ngutumire mafu na handu hau tugikunengere and na ihenya muno tondu ndina andu ta 8 megwetereire mafu. Ona icio itagikini na andu kuiratu. Andu ndiraheaga hope itoi. Koguo ri ni ndaikirio mafu and therefore if you are interested please you are 24 plots only. Koguo if you are interested okay inbox yako na nigetha tukirekerekererio go. Wow, really Elizabeth Washira, I want the plot the wakiona. Nda kwisi jigini na tukuita ni ndera we. Na riu menye aria manjithitie inbox ni aingi such that nginya ndie ndia macokeria message. Kuwe coffee if you ndira gutumire mafu ya unit ya kid. Umenye kurathirie ndari go gutumira mafu iriku. Afu no menya maina cirerekeria kimudi ni kiria ya guturikania. Exactly. Iriko guo fiu akone kwenda okay inbox ya namba yakwa 0798008008 0798008008 kana kana ya Mr. Maina 0720203721 ona Jacinta no anetia Jacinta na hari agio na ngi maratumite message nigumuikeria mafu yo no njikirie mundu acagurage tugithiaga na mbere nyame njikirie ayo yagura iteithano na nginya nerenda mafu wao ndukigura gite Ngai akuima mugunda wake hokeka gwake no ukirutire gwake acoke mwana uyu giakuima cia kuriha mugunda ni mwana wega twikaga maundu ma na faith no menye Mr. Maina ri akimaiguira handu ha mweri umwe ri tuigite rihe na mweri umwe ri kiheana mieri eri Ngai no akuime ngirisho 400 nike undu gwada menyithi andu Maina ndungihanda mugunda kwi bishofu
Ugagane na kumendia. Madako. Acha. Na bishop agitheketwo no kone aratwirorera. Ino ndamakire muno bishop tukiaria gikuyu wabici. Bishop Gikuyu. Tani ali kumenya gikuyu. Bishop Gikuyu. In fact hari mbere ndenda kwaria gikuyu ngiuga riu no kothe kuigwa. Kumbe araria gikuyu biu. Bishop ni Gikuyu by the way. That was so nice. Riku gwari. Andu adira nginya ngirira macivaga ndithie kumatumira makwira ithamenya ni riku no ndiracivite na bacia. That is so amazing. Nimetuma 5k ya viti mbili. Thank you so much. God bless you so much. Good evening Farodhi. Farodhi yaki leo sina. I'm trusting God to open doors za kazi. Twahingurithia. Yeah, by the way twahingurithia ne cia hinguka. Okira riu. Acha kuga ruwe wira riu. Okira. Tugire ukire. Wow. Lucy Mpwaba, nimetuma kiti moja kwa pasi. Thank you so much. Ndari yogetumaga mafu. Todo ndigwenda mundu ajire Farodhi riu rora riu wewe hapana sibezi kugia. Mundu wothe ujitetie mafu ona nginya Jacinta nginya ni acagura. Ai. Mr. Maina make namba 8. Ni yathie. Acagura ni Jacinta. Ai, yokirita wira wa Ngai ucoke wikare uko. Acha. I bought 6 years ago and upon payment completion the owner has refused to release the title. I promised God that hiyo nitaipeana iwe ya church, so I pray God ifunguke cause I got 3 more plots. No, ikarwa nita statement hiyo. Ya Irene. Ndio ndirathoma. Amethomera ingi. I bought a plot 6 years ago and upon payment completion the owner has refused to release the title. I promised God that hiyo nitaipeana iwe ya church, so I pray God aifungue. Ameandika hivyo? Imefunguka. Umothe maundu mothe irego hingukire. Maundu ma moge mothe ni mahingukire. Mundu etia namba yako Lydia Favor. Faruthi repeat hiyo namba yako juu ya plot. Eyo hau 0798008008 kana hurire Mr. Maina 0720 203 Gradewere irauta pita karanja no sawa. Good. Haya. That's so nice. For the next Thursday, things will be settled. We serve a living God. Amen. Wow. Othiete wega muno. Na thengio kuri aria maretia mafu. Igwe Wangui arehire thina. Faruthi we, 8 is mine. Ate? Jacinta ni ndona no Jacinta cagura number 1. Wangui ni ucagurite namba 4 nyuga we 8 is mine. Ana kiene we. Gwicirio. Dire getheke. Gwicirio Wangui Wangui na mafuiria nguru tutirario horo weyo. Ha ni handu hangi. Ni heru. Itwarugoria. Koguo ri Jacinta niwe Jacinta cagura 1 and 8 ciciari. Jacinta arenda cigiri 1 and 8. Acagura 1 and 8. Diagora nyamu ici tingithira. Tingini andu gwithatu. Riu Jehova. Aya. Ndiga gutheka thondu we. Mr. Maina akondura athikiriria. Tugo guruga 1 is for Jane. Fresh aruga hena gitumi kire gatuma aruta ithano ate ni ngona message. Ndende metaria ni ngumithoma. Wow. Hena gitumi. Na menya ni mundu wa mawira. Ni mundu wa mawira. Ira na kindu tagera wira. Ira huri thu maruta wira ginya njira natuma ginya Thanksgiving. Wow, that's good. That's good. Monica. Agadumire Mr. Monica imeona hizo video zimepatikana. God bless you. Oh, that's good. Amazing. Apaita Maina teu. Mundu adumire bia. Maina ndirauga ati namba imwe ni thire. Namba imwe ni thire. Thiu ati hana one is gone. Riu gwika atiriri. Mr. Maina ke gutumire namba ya Jacinta mwaranirie offline nigetha tumenye we arenda igira ni kueta 1 and 8. Au Maina. Tumenye kana no mubangire umwire kiria. Mr. Maina. Aya, ora how inbox mwari na Jacinta. No Mr. Maina aganya bemwe ni thire. Ithire thaa cigana ni hindi twanirira. Esi ara urisi na kira sini. No dia ciria tiriri. Hindi ndiraheana namba yake. Ni kuri andu mararia na namba yake. Koguo no ngoro makimutumira thaa ici. But all the same. Ndatumira Mr. Maina namba ya Jacinta nigetha maranirie na hau. Riu ri
Sarume Jao kiti moja, thank you so much. Nĩnjũĩ tũtietinda haha na Reverend. Kuo tũkuga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũgũkora video no. Kanitha ĩno ndĩrona ĩkĩihũra nginya gũikarwo nja. Cingĩgakĩra hau nja ndĩrona hagĩgakĩgĩa na 10. Na hekĩrwo screen ya andũ kwĩroragĩra. Sawa sawa, rĩu koguo gĩtĩ kĩmwe nĩ 2,200, namba wĩna cio hau, na no igũcoka ipinwo harĩa comment section. By Thursday nĩtũgoka kũheana conclusive report ya ite iria ciothe igakorwo irutĩtwo kuma day 1. Na ndĩrehoka Ngai agĩteithia na nĩegũteithia igũrũ rĩhingũkire. Nĩ hingũku. Cigakorwo ciĩ njiganu. Nĩ hingũku. Reverend. Yes. Hoera andũ aya maruta. Mwathani na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo aya ndamarathimithia. Ũguo merutĩra nĩ tondũ wa wĩra waku. Ũguo maragũra itĩ Mwathani nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku. Ndatangatha gĩtĩ kĩrĩa gĩkĩao opportunity ciao maciamũkĩra. Arĩa mbeca hinganĩte ndacihingũrithia. Arĩa mũthamaki maretĩkĩria mawĩra maratathi. Arĩa mũthamaki marang'ang'ana na school fees nĩ ndahingũrithia. Arĩa maretĩkĩria mũthamaki mĩako ndahingũrithia. Ndatangatha favor na ũhotani. Ndarĩkia mũthamaki ona maina ndamũhorithia. Ndandĩkĩra Jehova ũguo mũthamaki ararutĩra nĩ tondũ wa wĩra waku. Nake mũtheremia wĩra-inĩ wake. Mũhe favor thĩinĩ wa mawĩra marĩa araruta Mwathani. Mũhe connections o God. Ndĩkalea ndekũng'ang'ana na wĩra wake tondũ wĩ hamwe nake baba. Ona angĩ othe matũthikĩrĩria arĩa moka gũtũthikĩrĩria ndahingũrithia maũndũ mao matingĩrutĩra mage. Nĩ marathimĩte no gĩka maũndũ mega. Mothe na platform ĩno ya Barothi nĩ twandeclare favor, twatangatha ũguo mũthamaki arameneana nĩ tondũ wa wĩra waku. Nawe baba tũromũgegetie na ũtũmĩte acangarare thĩinĩ wa Jesũ Kristo ndahwana ndetĩkia. Amen. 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 Wow, thank you so much. Na ndĩrehoka trailer nĩ ĩgakorwo yumĩte by Monday. Trailer nĩyo yonanagia movie ũrĩa ĩhana. Koguo no nyende wĩingĩre YouTube ũcarie Kenya Movies Channel. Yaga gũka wongerere rĩtwa Barothi harĩa mũico na nĩ gũka Kenya Movies Channel. Wĩingĩre YouTube o click link ĩno ndagũikĩria haha. Wa click gũgũtwara kũrĩ Kenya Movies Channel. Make sure no subscribe tondũ trailer nĩ ĩraingĩra kuo by Monday, nayo movie kĩambĩrĩria kĩa August nĩ ĩgũkorwo yaingĩra ho. Na ũhoro ũcio ũkona nĩ series by the way, koguo kwĩna episode 1, episode 2, episode 3. Nene mũno nĩ thaka na nĩ njega, nĩ kĩndũ gĩgũkenia mũno makĩria. Oh yes, hena mũgeni ngwendaga tũgeithie ndagĩka just 1, na ndinamenya nĩkĩ gĩtũmire assistant producer agwe kĩrathi tondũ nĩoĩ mũgeni akwa aikarĩte haha tũkĩrĩkia kũhoya. Hena mũgeni ũgwĩtagwo Joyce. Mũgeni ũgwĩtwo Joyce nĩ follower witũ mũnene mũno makĩria. Na nĩguo kĩugĩte nĩ ũgeithio tondũ ndona followers witũ makakĩgeithia nĩgetha andũ makamenya nĩ tũmatambũraga. By the way. Na no mũini actually. Na koguo ndikĩoka nĩ athire kana arĩ within. Okay, good. Ndarona yao nĩ magarire. Ngwĩciria nĩ tũikarire no tũtingĩrira tũngĩruta kwĩthĩ. No nĩwe gũka haha ena testimony yake tũkorwo tũkĩrutĩra o haha, koguo andũ nĩ makamuona na Ngai nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. So thank you so much. Namba ya Reverend ĩrĩa ũngĩmũnyita nayo 0726 511 792. Ngwĩhoka Esther Nyoka biru wĩ sawa. Tuona wenda kwaria na Reverend ũmũhũrĩre mwaranĩrie maũndũ maigana ũna 0726 511 792. Ndĩrehoka nayo wĩ WhatsApp. Nĩyo. Ngĩrĩkĩrĩria rũciũ twĩ kũrĩa matu nĩ ũndũ wa Miami. Nĩ twaingĩrire Miami na Miami ĩtigĩtie ploti 67 plots. Rũciũ rĩ nĩ tũgakorwo kuo. Twĩ phase 3 na tũkiuga nĩ tuongerera mweri mũgima kũrĩ andũ arĩa mararĩhaga cash. Koguo mũndũ wa cash thĩinĩ wa phase 3 ekũrĩha na mĩeri 2 na andũ a installment tũkĩmongerera mweri mũgima. Handũ ha mĩeri 3 nĩ mĩeri 4. Koguo andũ a Miami eko nĩ ũrendaga phase 3 ĩtanathira tũ nĩ kũinĩkĩrĩra rainĩkĩrĩra twĩ phase 3. Please ũka inbox twaranĩrie. Imagine wongereirwo mweri mũgima kũrĩha cash. Imagine wongereirwo mweri mũgima kũrĩha na installment. Nĩkĩ igũrũ rĩkĩhingũkire kĩrĩ kĩndũ mĩrĩ ta ici ndĩraciririkana. Igũrũ rĩhingũkire tokorwo kũrongagĩrĩrwo nĩ ũndũ waku we nĩgetha ũgĩe na mweke wa gwĩka atĩ mweke wa kũigithia 250 installment 280 deposit ya 50 we okorwo wĩ sawa na ndũkariganĩrwo. Don't forget
ndukariganirwo ati kuria mwena wa totally is it okay for a female pastor to officiate a wedding ceremony? Shokaria David W tugithiaga na mbere. Okay. Is it okay for a female pastor to officiate a wedding ceremony? At a female pastor? Faruthi atakena thina pastor kane female kane kiria. Is it pastor? As long as kira tuma relax ani ni tando riri. Mundu wothe ungi officiate ri metagwo referent. Hena kiwango akoragwo akinyite level. Kuringana na mutaratara wa dini. Yes. No as long as ni amuretwo na gatuo no anyithanio hiki. Niguo. Ndagĩa kuithania kone momwe. Na kwa tuma mureri ndagithania. Okay. Irene Aragere ati it sounded so nice when it was Farodhi Movies channel. Kuna Grace Wabata na jina Farodhi yake. Sijui why you change it. Ule kirani joke kim. Na niko kionete. You know, he kindu gĩa Farodhi. Tariu thaa ici tutiraria na Gikuyu. Challenge iria igoraga na andu angi makinjira njarie Githweri ni gukorwo ni Farodhi. Riu kuri channel ringi ndiciguraga cigakoo cia Githweri tondu movie icio ti cia Gikuyu. Koguo ndekira Farodhi ni ndari meet. Nyamu ndo arakinyira andu othe aria maigua Githweri na Githungu no ndekira kiugo Farodhi mundu akora ni Farodhi ri na ringi ndendete mo Gikuyu ndekwirorera. Koguo turoya grace ya bururi turekira Kenya Movies channel. Turatiga kuona direnda kwi limit. Dine limit. Ndirona kindu kiu sound Kenya nginya mundu wi thi ngima ni egukirorera. Na ni kuona uria Kenya irakura. Not Farodhi. It is now about Kenya. Niki? Tini ndira act. Yes. Ni actors jethete. No igwe ina actors makiria ma 40. Koguo ndira create employment kuri a Kenya. Koguo ni kindu gia a Kenya. In fact ni ndiri party aria marapu. Na vision yaku ni ru Kenya ngima. Nitore ngikoro na riri keheana example ta Royal Media. Yes. Tigano igwe ni ASK gutiri handu apply ya pato na gutiri handu aretanio na ritwa riake. No ritingegiria favor ya Royal Media ati yaga tondu SK niwe mwambia. Koguo Irene Gohoka na wanyita handu hau. In fact kuri andu ingi muno mena makambuni mekaga wega no matiuikaine ne ma. I agree. Yes. Nima. Riu ri ngurikagiriria na kuga atiriri. Daudi wa Chris abotige kuhurira Daudi wa Chris abotige kuhurira de mitambo-ini twi live koguo mundu urerorera ere Daudi wa Chris abotige kuhurira twi mitambo-ini riu ri unit yake ndinirathirire na ni undu wa tha cia Ngai ndiratindika ndiramuhurire hwae kwanja gwe gucerera muno Mr. Maina wa Maryland ndiramwari uri no wanjite wina yika ithatu tigitie ciaku ni undu wa gitio kiria hete andu aya ni ndiraremwo ndi kumacokeria no me mundu aragwitia innocent jikiria mafu ndirahota gutaipu ati ni turarikirie tondu ndia mehutie kindu kigi ndira kio konza koguo ndira video ndimuhure ndimwe itanacokeria andu aya confirm kana biu no ne aneka icio cia kuithatu koguo hena broti 24 na ni ciagembia gugithira tondu no wona already tau namba 2 ne athie namba 1 ne athie namba 8 ne athie icio ne broti ithatu cia thiko ciatigara 21 akoni urendaga konza in fact uyo wi hau hakuhe na unit yake ndito no igwa neka cia maina cia family yake abidi cineane tutiga andu amaretetie tu ne andu matwendete tutika maimithi matongoretio ni Alois na njo Alois ni arona na ni umwe wari ndirateteire muno koguo Alois kule jikagia kanyamu we mwena Nancy koguo ri ciatigara broti 21 akorwo ni ugubatara please joka inbox yo riu ujire nigetha ukorwo ukiona kanyamu nigetha ndigakihingiriria andu acio othe makiria mandu anana nio maretetie na nirathirite if you interested uka inbox 0798 008 008 0798 008 008 kana ya Mr. Maina 0720 203 721 riu ingira YouTube ucarie Kenya Movies channel kwetukira link yo no tigiria no subscribe. God bless you so much. Muthie na mbere na kuruta itindro na andu ingi no mararuta na by kiumia giukite Thursday nitukamwira ha tugakorwo tukinyitie. God bless you. Asanteni sana.